Jehova we ũtoragia kĩũria, nĩ ingĩhoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga, mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩa etĩkia. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria mathĩna mathĩna. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maruo mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria moritũ mathĩna. Oh yes, Lord. Magerio nĩ maingĩ mũno mũhuro wa riũa. Oh, ambararia ngoro Mwathani wakwa, ndorĩra harĩ we, nĩmenyete kũna nĩwe mũrata wa ma. Hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara na niĩ, na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na niĩ. Mwathani wakwa, njorĩra harĩ we, nĩmenyete kũna nĩwe mũrata wa ma. Hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara na niĩ, na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na niĩ. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria moritũ mathĩna. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria mathĩna mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maruo mathĩna. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maruo mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria moritũ mathĩna. Jesus. Ũrathikĩrĩria kameme, kameme nĩ kayo kamũingĩ, kameme nĩ mwakaigua, ĩĩ twakaigua, kameme nĩ mwakaigua, ĩĩ twakaigua, mwakaigua mwatwĩra atĩa, twaigua tũreroka na tũigua tũiganĩire. Kameme. Haleluya! Nĩ wega Ngai, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tuoka mbere yaku gũgũtũgĩria na gũkwambararia, gĩthima gitũ gĩa thayũ na wendo na gĩkeno. Nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkiuga wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ Ngai wambararĩtio igũrũ makĩria, igũrũ na thĩ gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tũnyihĩte mũno makĩria mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ na ngatho ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire na makĩria Jehova Ngai gũtũhe muoyo na gũtwarahũra na gũtũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. Tũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mekwĩrirĩria kuona mũthenya ũyũ Jehova. Ti kawaida gũkorwo tũkĩrĩte twĩna thayũ ona ti kawaida gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ no nĩ tũrenda kuga atĩ we nĩwe Ngai ũtũraga muoyo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ũhũthũ-inĩ witũ Jehova Ngai nĩ twakũgoca ũhũthũ-inĩ witũ Ngai nĩ twagũthathaiya nĩ twakwambararia tũkiuga wĩ mũtheru gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũhana tawe. Amũkĩra ũgoci wothe Ngai we ũtũraga muoyo we wombire thĩ na igũrũ na ũkĩũmba indo ciothe iria itũraga muoyo na iria tuonaga na iria tũtonaga. Mawĩko maku nĩ manene Jehova gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũhana tawe. Wĩ mũtheru mwathani, wewe nĩwe wombire irĩma ũkĩũmba indo ciothe mwathani. Nĩwe ũmenyaga Jehova Ngai kũrĩa rũhuho rumaga na kũrĩa rũthiaga. Nĩwe ũhingũragĩra riũa na Jehova ũkahingũrĩra nduma. Ĩ githĩ tiwe Jehova Ngai watũhe muoyo? Githĩ tiwe mwathani watũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ? Githĩ tiwe baba mwathani watũhe mĩhũmũ? Githĩ tiwe baba watũhe mwĩhoko wa mũthenya wa ũmũthĩ? Ndũkĩamũkĩre ũgoci ũyũ twarehe mbere yaku kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Tũtanambĩrĩria maũndũ mangĩ na mĩhang'o, nĩ tũrenda Jehova Ngai gũkũnengera ũgoci na ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ rĩu tũrenda kũnyitanĩra na mũthikĩrĩria wa Kameme nĩgetha mwathani tũingĩre thĩinĩ wa igongona rĩa gũgũthathaiya, tũingĩre thĩinĩ wa igongona mwathani rĩa gũgũthaitha nĩ tondũ nĩ tũragũbatara Jehova Ngai. Tũtirabatara mbia, tũtirabatara mũndũ, tũtirabatara kĩndũ kĩngĩ o gĩothe, we nĩwe tũrabatara nĩ tondũ twĩ nawe Jehova gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkaga. We need you Lord. Nĩ tũragũbatara mwathani, ũka ũtũiyũrie na roho waku mũtheru. We need more of you God in the name of Jesus. Kĩroko kĩa ũmũthĩ mwathani Jehova Ngai tũranyitanĩra na araika matu-inĩ athuri 24 na nyamũ inya ciĩ muoyo gũgũtũgĩria mwathani kuga wĩ mwaga na wĩ mwagĩrĩru. Riri wothe hinya na gĩtĩo nĩ ciaku. We wĩ Ngai mũhonania, wĩ Ngai mũnyamarũri, wĩ Ngai wambararagia mũthĩni kuma kĩara-inĩ karĩanĩra na nene mwathani. We watuohorire mĩnyororo ya mehia mwathani, ũkĩruta mũrũguo Jesu Kristo agĩkua mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu ĩrĩa ĩraria maũndũ mega gũkĩra thakame ya Habili. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa wĩra wa mũtharaba nĩkĩo twĩna mwĩhoko, nĩkĩo twĩna hinya na ũhoti wa gwĩtanio na rĩtwa rĩaku mwathani. Twakwambararia na twagũtĩĩa tũkiuga we wĩ Ngai. Maũndũ marĩa Ngai ũtwĩkĩire nĩ manene, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtwĩkĩra. Nĩwe twĩhokete mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩwe twĩtĩkĩtie na nĩwe twĩhokeire Ngai. Tũtirĩ na ũngĩ twetereire, tũtirĩ na ũngĩ twĩhokete mwathani o tiga nowe wika Jehova Ngai twetereire. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia. Amũkĩra ũgoci wothe Ngai, amũkĩra riri wothe, amũkĩra gĩtĩo gĩothe mũthamaki wa athamaki. Twambata kĩrĩma-inĩ kĩa mahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ gwĩta rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ rĩtwa rĩaku Jehova Ngai nĩguo mũnara ũrĩa andũ arĩa thingu moragĩra makagĩa thayũ. Nĩho tũrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩaku Jehova nĩwe twĩhokete. Na rĩu Ngai gĩũke nĩgetha ũtungatĩre maroho maitũ na ngoro citũ Jehova, tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno tuohere mehia maitũ. Meciria maitũ nĩ makoretwo na mehia, tũgĩciria maũndũ matagĩrĩire, nĩ twĩkĩte ciĩko itagĩrĩire mwathani. Ũrogĩtuohera mwathani tondũ ũrauga tũngĩkaumbũra mehia maitũ mbere yaku Ngai na tũhere, nĩ ũgatuohera no tũrekere. Na rĩu Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahera mahĩtia mothe marĩa twĩkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũngĩkinya kwĩna ũndũ mwathani ũngĩgiria igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke mbere yaku mwathani, twahoya ũtuohere. Twĩna ngatho baba nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno twakũnyita ũgeni Jehova Ngai. It is all about you Lord. We need you Jesus, we need you Lord. Come and have your way my Father, my God. Tungatĩra ũcio ũrathikĩrĩria baba e gĩtanda-inĩ gĩake mwathani, ndaramenya gũgũkĩ arore nakũ, no Ngai we Ngai wĩ Ngai wa mwĩhoko, wĩ Ngai ũgarũraga maũndũ. Mũgarũrĩre rwĩmbo mwathani, atigane na rwĩmbo rwa mathirĩ, rwĩmbo rwa ihoru, rwĩmbo rwa kĩeha, ũmũhe rwĩmbo rwa gĩkeno, rwĩmbo rwa ũgoci nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũkũmwĩkĩra. Arahũra ngoro ĩyo mwathani ĩraigua ĩinamĩte. Ũcio ũratũthikĩrĩria mũrwaru Ngai nĩ ndamũhoera ũromũririkana. Tambũrũkia guoko gwaku Jehova Rafa, ũromũhonia Ngai ndakũhoya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai mwega. Rĩu twene na moko-inĩ maku mwathani, Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno, ndahoya Ngai kũhũthĩrwo nĩwe na ndungata cia Ngai iria ngũkorwo nacio studio-inĩ ĩno. Mwathani, ũromahũthĩra Mwathani, nĩgetha marehe mwĩhoke, marie ciugo cia tha. Ke ciugo iria ciothe tũkwaria thĩinĩ wa studio ĩno, Mwathani, cirehe muoyo, mwĩhoko ona kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Wĩ Ngai mwega, tũkwendete Jesu. Tũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ nawe, gũtirĩ kinya tũngĩthiĩ tũtarĩ nawe. Jehova, we need you, we depend completely on you. Lord, come and have your way. We love you, Jesus. Twarathima bũrũri witũ, twahoera bamĩrĩ citũ na twahoera kanitha. Tũhande Mwathani no tũrũgamie. See how you set me free. Na rĩu nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa kambuni ya Media Max gwĩtĩkĩra Mwathani tũrute ithenya rĩrĩ, tũkage Mwathani gũkũgoca na gũkwambararia. Rathima CEO witũ Ken Ngaruiya na atongoria othe a kambuni ĩno, Mwathani, oro hamwe na amemereki othe. Ndahoya favor ĩrokũra igũrũ rĩao. Rĩu Ngai mũtugi, maũndũ mothe twamanena moko-inĩ maku. Niĩ nani ndeneana harĩ we, ũhũthĩre o ta ũrĩa ũkwenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen and amen. Hallelujah. We thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh yes, you're the living God. We nĩwe Ngai ũtũũraga muoyo, we nĩwe Ngai ũtũũraga tene na tene. A very good morning gwa kameme kau ka mũingĩ, thaa 10:23, kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria ceceni ĩno. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi kũgerera ngengecu-inĩ cia 101.1 FM. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthura mũtambo ũyũ wa kameme kau ka mũingĩ, na makĩria tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho, nĩgetha tũnyitanĩre nawe tũgĩthathaiya Ngai na tũkĩmwambararia na tũkĩgagũra kĩroho, tũgĩthikĩrĩria wendi wa Ngai na ũrĩa Ngai arenda tũkorwo tũkĩthiĩ ikinya gwa ikinya. Karibu sana kona ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya na nja wa hĩrĩgo cia bũrũri. Karibu sana, a very good morning. Muhoko wakwa atĩ Ngai nĩ akwarahũra wega na akũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. This is the day that the Lord has made, that we may be glad and rejoice in it. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai atũhete nĩgetha tũũkenerere, na kuona atĩ nĩ ũrathikĩrĩria mũgambo ũyũ wakwa na ũkanjigua, nĩ kuga wĩ muoyo, na kuga wĩ muoyo nĩ kuga kwĩna kĩrĩgĩrĩro na Ngai ndarĩkanĩtie nawe, na koguo nĩ wagĩrĩirwo kwĩkĩra hinya na nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ we wĩ mwana wa Ngai. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mwene, mũthenya ũyũ nĩ baba. Ĩĩ, nĩ Ngai ũrĩa watũmbire, nĩwe watũgathĩkanirie nda cia maitũ, nĩ atũĩ na marĩtwa maitũ. Ona hau tũkinyĩte nĩwe tũkinyithĩtie, angĩkĩremwo atĩ nĩ gũtũtwara hau hangĩ hatigarĩrĩire? Nĩkĩo tũrauga atĩ Jehova Ngai nĩwe Ebeneza, nĩ tondũ hau tũkinyĩte nĩ guoko na hinya wake. Tũtirĩ hĩndĩ tũkehũra gĩthũri kana twĩgathe kana tuge nĩ hinya witũ kana kwĩrutanĩria gwitũ, ona ti kwagĩrĩra, tondũ niĩ nawe nĩ tũĩ tũtiĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire, no nĩ tha cia Ngai tũkinyĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke tũmũgoce na tũmwambararie. We nĩwe matigari marĩa Ngai atigarĩtie kĩroko kĩa ũmũthĩ, na nĩkĩo Ngai akwarahũra, nĩkĩo kĩratũma ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe naniĩ nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩa kwambararia Ngai na kũmũthathaiya. Na every morning, o ta mũtugo, nĩ ngoragwo ngĩkũne kanya we ũrathikĩrĩria o harĩa hothe ũrĩ, kana nĩ wĩra-inĩ, kana wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, no gũkorwo nĩ gũkoma ũkomete nĩ mũrimũ, no gũkorwo wĩ mũciĩ, wĩ hau ũrĩrĩ, wĩna maũndũ maritũ mũno na maũndũ maingĩ, no gũkorwo ũramaka nĩ tondũ gwakĩa kwĩna auctioneers megũka gũgũtaha, no gũkorwo ũrarigwo ciana ikarĩa kĩ mũthenya wa rũciũ, no gũkorwo ũrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ ũkuoya gwakĩa, ndũramenya ũkũrora nako, ũkoretwo ũgĩetha wĩra, ĩyo nĩ nyũmba, icio nĩ mbirũ. Nĩ ngwenda tũriganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe tu. Ngũnengere kanya gaka ka ndagĩka 5, ũhingũre tu kanua gaku, wambĩrĩrie kwambararia Ngai, ambararie kũmũcokeria ngatho, mwĩre nĩ wagĩrĩire Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwĩre tu Jehova Ngai nĩwe twĩhokete, we nĩwe ũtũkinyĩtie haha. Mũcokerie ngatho, ĩra tu Ngai nĩ wega, ĩra tu Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wake, ĩra Ngai nĩ wega. Ndĩrenda gũkũnengera kanya gaka, angĩkorwo wĩ ũrĩrĩ ũrathikĩrĩria wĩ toro, no ume tu ũrĩrĩ, ũthiĩ hau sitting room, ũturie tu maru maku mbere ya Ngai hitho-inĩ. Ngai ũcio wonaga hitho-inĩ nĩ egũkũririkana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũnyamarũra kuma mathĩna marĩa ũragerera, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai atangĩũka akũririkane, Ngai atangĩharũrũka akũrathime. Ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkũteithia. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda tu ngũnengere kanya kau ka ndagĩka 5, wambararie Mwathani, ambararie tu moko maku mbere ya Ngai. Just open your mouth and begin to worship the Lord. Ambararia tu Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hĩndĩ ĩrĩa tũragoca Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũramwambararia, hĩndĩ ĩrĩa tũramũthathaiya, nĩ kũrĩ na hinya wĩikũrũkaga, nĩ kũrĩ na ũhoti wĩikũrũkaga. Ona acio arwaru, ũcio ũrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ gũkumĩrĩra atĩa, no gũkorwo wetereirwo gũtwarwo thieta, no nĩ ngwenda tu tũriganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe marĩa tũragerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ kwĩna ũmwe tu ũngĩhota gũtũninĩra mathĩna marĩa twĩ namo, kwĩna ũmwe tu ũngĩhota gũtũteithia, na ũcio nĩ Ngai. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra tu kwĩra Ngai nĩ wega, ĩtĩkĩra tu kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire, hingũra tu kanua gaku, uma bedroom, thiĩ sitting room, just worship the Lord. This is the time to worship the Lord. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, ĩra tu Ngai nĩ wega, nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnjarahũra, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa wega waku, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa muoyo, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa thayũ. Ndĩrakũnengera ndagĩka icio itigarĩte tu ithano wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩrimũ nĩ ũmĩhoreretie, nĩ thengiũ. Tiga nĩwe tũngĩrĩ kaburi, nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ, kuma ũrikũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ, kuma ũrikũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ. Oi, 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 oi. Whoa, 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 whoa. Ndũgakire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, thiĩ na mbere kwĩra Ngai nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa thayũ, nĩ thengiũ Ngai tondũ hatirĩ handũ harandura, nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ. Ndikũriganĩrwo kuga nĩ wega, we wanjarahũra, we wahe mũthenya ũngĩ mwerũ, ndikũriganĩrwo kuga nĩ wega. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ. Ngoma roigĩte nĩ tũgũthira, nĩ thengiũ. Caitani ndanagũbangĩire maũndũ mega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ Ngai ũragũtharire, nĩ Ngai ũkũrũgamĩtie, nĩ Ngai ũkũhandĩte. Ndũgokĩre tu ũringĩte mũrĩngĩti ũthiĩte mĩhang'o yaku, ĩra Ngai nĩ wega, ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yaku, nĩ ũndũ wa ciana ciaku, ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ akũhete wĩra, ĩra Ngai nĩ thengiũ wĩ muoyo, ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ maũndũ maigana Ngai agwĩkĩire. Githĩ ndũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũrũgama mbere yake ũmũrutĩre igongona rĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmwĩre nĩ wega. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ the oh thank you Jesus. Thengiũ mũno Ngai. Ũrikũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ, kuma ũrikũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, thengiũ. Nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ, kuma ũrikũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ. Ĩĩ nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrehe na gũtũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ thaa ikũmi na ndagĩka mĩrongo ĩtatũ na ĩmwe, ũrĩ mũthenya wa gatatũ kana Wednesday kana Jumatano mweri 19 Januari 2022, nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Njĩtagwo PK Kamau wa Karitei na ngĩrĩha nĩgetha tũnyitanĩre nawe thĩinĩ wa kwĩgagũra kĩroho. Ngwĩraga hĩndĩ ciothe atĩ mũndũ wa na thĩinĩ o toguo heaga mũndũ wa nja irio, o toguo ũrĩaga maita matatũ kana wakora itumbĩ ũkarĩa, wakora mbembe ũkarĩa, wakora kĩndũ ũkanyua. O ũguo wonaga mwĩrĩ waku ũkĩbatara, noguo mũndũ wa na thĩinĩ akoragwo agĩbatara irio. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩraga nĩgetha tũkarĩa breakfast ya kĩroho, na twathiathia thaa 4 ũgakora nĩ wagĩa ihinda rĩngĩ ũkarĩa, ona thaa 6 ũkarĩa, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩkĩo mũgate ũrĩa ũtũtũragia muoyo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, Jesu akĩra Shaitani atĩ mũndũ ndangĩtũrio tu nĩ mũgate wika, no ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai kĩu nĩkĩo kĩngĩtũtũria muoyo. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kiugo gĩaku, nĩ tondũ Ngai ndaragia tondũ nĩ arĩ kanua, Ngai aragia nĩ tondũ nĩ arĩ na gĩtũmi. Na nĩ njũĩ na gĩtũmi rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩa kwaranĩria hamwe nawe na gũkũririkana na gũgũtungatĩra. Ngacokia ngatho mũno mũthenya wa ũmũthĩ aranĩrie naniĩ thĩinĩ wa Facebook kũrĩa PK Karitei Original twĩ live, na thĩinĩ wa Kameme FM Official twĩ live, no aranĩrie naniĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndungata ya Ngai kuma kũrĩa Cathedral ya Gĩthũrai, nĩyo Hope of Life Family Church. Good morning. Na thuti yaku nĩ thaka. Thank you muno. Ĩni ndũĩ kwĩ hĩndĩ ũtangĩonire cia gathuti wĩ heni. Reke ngwĩre, Ngai nĩ Ngai. Tondũ nĩ ũiguagĩra mũndũ tha. Ĩ ma nĩguo. Na ona akamwĩtĩkĩria ĩkĩre, ona agakĩmwĩtĩkĩria akamũhe mwĩrĩ. Ĩĩ, ona gũkorwo wĩkĩrĩte thuti no ũkoneka wĩ smart. Ndũĩ kũrĩ andũ mekĩraga thuti ya 100,000, no wamũrora rĩu ũkona thuti ĩno nĩkĩ nĩwe mũndũ ũyũ- mwĩkĩrĩte. Atĩ nĩkĩ mũndũ ũyũ aragũrire gĩthuti kĩhana ũguo na nĩ ya 100,000? Koguo ũhoro wa gwĩkĩra, no Ngai wĩiguanagĩra tha. Very true. Na nyambe ngeithie mũthikĩria wa Kameme ka mũingĩ. Na ngĩmwĩre marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure kuma kũrĩa Hope of Life Family Church, Gĩthũrai 45, na Karitei ndĩ na ngeithi nyingĩ mũno mũno makĩria kũrĩ andũ a Gĩthũrai. Yes. Na kwanja ngeithi cia mbere nĩ kuma kwĩ nyina wa nyina wa wa Whitney. Nyina wa Whitney. Arabu na maitũ e kũrĩa mwĩhoko, nyina wa na mami witũ. E kũrĩa mwĩhoko, nyina wa Bici. Ya rĩtwa rĩu nĩrĩo rĩkũrĩte. Ona thaa ici nĩ ahingũrĩire. Tondũ nĩ mũrĩmi wa ngũkũ. Ĩĩ, no nginya ũkĩre tene. Rĩu no nginya ũkĩre tene. Atare matumbĩ. Atare matumbĩ. Mendaga gũtorwo tene mataratũrĩkio. Rĩu mami witũ e hau. Ahingũrire redio Kameme athikĩrĩirie Karitei. Yes. Na nĩ akwendete mũno. Na niĩ ngacokia ngatho na Na ũcarie ndĩmwendete mũthenya mũno. tũthiĩ tũcerere mami witũ. Nĩ tũrĩthiĩ. Caria mũthenya, Karitei. I will. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima mũno. Amen. Na nĩ egũkũhe ihinda tũthiĩ tũmũcerere. Very true. Nĩ agakena mũno. I know. Tondũ arahũkaga na aya Ma nĩguo. okĩraga nawe akarahũka tene. Akĩhe ngũkũ ciake irio rĩ. Akoragwo ekĩrĩte Kameme. Volume ĩ igũrũ ona thaa ici tũraria nawe. Koguo nyina wa Bici, mami witũ, kana nyina wa Mũcai, Ngai arokũrathima. Ĩni Ngai witũ nĩ mwega. Na nĩ njũĩ Ngai na gũikarĩtie kuma rĩrĩa twĩrĩgaine Wednesday. Na nĩ kĩama kĩa Ngai. Ona gũkĩra na kwarahũka. Na rĩmwe mũndũ nĩ okĩraga, ona ta ũcio ũratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, agokĩra na akanjia maitho make magacũthĩrĩria mathĩna make mũno, akona mathĩna make me maingĩ nginya akariganĩrwo gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo e muoyo. Reke ngwĩre, Karitĩ, mũndũ nĩ acemanagia na ruo. Ĩĩ nĩguo. Ũkona ta thĩ yothe ĩkũhũgũkĩire, ona mũndũ ũngĩ eriragĩria gũkua. Ĩĩ nĩguo. Ona ningĩ akarigwo atũraga nĩkĩ, ona ta Ayubu ũrĩa arumaga mũthenya ũrĩa aciarirwo. Nĩ Ayubu atindĩkĩtwo nĩ maũndũ nginya akaruma mũthenya ũrĩa aciarirwo, birthday yake. Very true. Nĩ gũkinyaga handũ ta hau, ũgakinya handũ gũtirĩ kĩndũ wonaga kĩega. Ĩĩ nĩ ma. Ona nguo wathi nduonaga njega, ona irio nduonaga njega, ona warĩa ũigua igĩcama maĩ. Ũgathiĩ ũkarigwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩruta. Nũ mũrata waku? Ta rĩu kwĩ mũndũ wokĩra thaa ici ndarenda kũigua ũhoro wa mũndũ. Ĩĩ, ona arona andũ othe mahana nĩ etĩi. Na nĩ thũ ciake. Na matingĩmũteithia. Na matingĩmũteithia. Okĩra arakarĩte mũno. Ndarĩ mũndũ arenda kũigua ũhoro wake. Ona ũngĩreciria ũhoro wa kũhoria thimũ nĩgetha ahurũke, ndekwenda maũndũ maingĩ. Ona ũngĩraigua ndegũthiĩ wĩra ũcio. Nĩ anogire mũno. Reke ngwĩre, Karitei, kwĩna mũndũ ũkinyĩte mũico na akaigua ngoro yake nĩ thumbũkĩte mũno, akaigua bithi ndarahota kũrĩha, ti ũndũ ndarĩ ũndũ ona ũmwe arahota gwĩka. Nĩ akinyĩte ti mũthia. Nyũmba arahota kũrĩha, ti bithi, ti nakũ. Oima kwarĩrĩria mwana, acokaga kwĩyarĩrĩria kwa nyũmba. Ĩĩ ma. Akiuma nyũmba ningĩ kwĩyarĩrĩria kwĩ landlord, agathiĩ ningĩ kwĩyarĩrĩria kũrĩa arutaga wĩra. Ĩĩ ma. Mũndũ ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ, no njuge atĩrĩrĩ, there is still hope. Amen. Ĩĩ, kũrĩ ona kĩrĩgĩrĩro. Ĩĩ, ma nĩguo. Ona mũndũ akinyĩte hau, ona thĩ ĩkũhũgũkĩire, ona ruo rũtuĩkĩte nĩruo mũrata waku, kana kĩeha nĩkĩo your friend. He hĩndĩ ĩmwe Daudi augaga atĩrĩrĩ, atĩ no rĩu maithori matuĩkĩte rĩu nĩguo mo mũrata Ĩĩ, wakwa. nĩ ma, Na matuĩkĩte magatuĩka irio nginya ciakwa. magatuĩka irio ciakwa. Ndĩmetaga mũrata wakwa maithori. Ona mũndũ akinyĩte hau, there is still hope. Oh, Na yes. njugaga wega atĩ mũndũ wĩ muoyo hena kĩrĩgĩrĩro gĩake. Ĩĩ, ma nĩguo. Ona ũngĩigua ta ũkinyĩte mũico kana ũraigua ta wĩmenete mũno, ũmenye atĩ Ngai nĩ wakwendete na Ngai nĩ aragwĩciria wega. Ĩĩ, ma By nĩguo. the way, maandĩko maticenjagia. Thĩinĩ wa Jeremiah 29 verse 11, ona ũhana ũguo hana, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩramwĩciria, meciria ma thayũ, ma mĩtũrĩre yanyu thutha-inĩ ĩgagacĩra. Kwanja No, hau. na reke ngwĩre Karitĩ, kĩrĩa gĩatũmaga Ngai arie ciugo ici rĩ, nĩ ũndũ wa andũ aya kũrĩa ma ehia. Andũ nginya mato Mĩaka 70. 70 years. Me ruo-inĩ, me thĩna-inĩ. Oh my. Na rĩu kĩrĩa kĩamakagia nĩ rĩrĩ, Ngai emeraga atĩrĩrĩ, rĩu ona tiga ũguo, ikarangai kũu. Ĩ, mũtirauma narua. Nĩ mũrahurũkanga. Mĩaka 70 ĩtathirĩte mũtirauma. Hau mũtirauma. Mũtirauma. Akĩmera ciaranai kũu. Na mũrute mawĩra oro kũu. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ rĩ, kũrĩ mathĩna maingĩ mokaga. Tũgeciria kwĩna kĩũndũ gĩgoka tume mathĩna-inĩ oro rĩmwe. Rĩu Ngai arauga atĩrĩ, mũrĩ o kũu thĩinĩ wa thĩ ya mathĩna rĩ, ciaranai. No mũgũtherema. O kũu mũrĩ. O kũu mũrĩ. O kũu mũnyitĩtwo mĩgwate. Ĩ, Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, ona ningĩ rĩ, ona ningĩ rĩ, rutai mawĩra na mũtonge na mũhande. Na mũgethe mũrĩ o kũu. Na in fact no na makĩrwo atĩrĩrĩ, koguo be busy, o wetereire mwathani, tiga gũikara o ũguo. Good point. Atĩ o wetereire mwathani. Ĩni. Ndukae gũikara ũguo. Ndukae kwĩnina nĩ maũndũ marĩa ũragerera. Aca. Amerire ciaranai, handai na mũgethe, One. mũrĩ oro kũu Babylon, tondũ niĩ nĩ njũĩ, for I know the plans I have for you. Nĩ inyuĩ mũtoĩ. Nĩ inyuĩ mũtoĩ. No niĩ nĩ njũĩ. Na ti atĩ nĩ mĩbango o ũguo, nĩ mĩbango mĩega ya gũtũma thutha-inĩ. In fact, Ngai araria ũhoro ũyũ, your future, your future ĩgakorwo ĩ mwagĩrĩ, ĩ njagĩrĩru, ĩ njega mũno gũkĩra thaa Rĩu ici. nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, rĩu mũrĩ o kũu rĩ, niĩ hena mũbango ndĩ naguo. Tiga kũmaka. Tiga gũtindwo atĩ rĩu ndũkũrĩa. Weruta wĩra rĩa wega. Wĩhumbe wega. Ngai nĩ aroka. Ngai nĩ aroka. In fact, arauga nĩwe nĩ aramenya, nĩ aramenya ũrĩa Na areka. arakwĩra kinya wahanda rĩ, ona kũgetha getha. No ũkũgetha. Na to kũgetha tu, ona teithia andũ angĩ ũrĩ kũu Babylon. Ũrĩ kũu Babylon. Mind other people's welfare. Na arauga atĩ ona ciana cianyu rĩ, iciarane. O kũu Babylon. Na ihikanie. Ũrĩ o kũu Babylon. For I know, nĩ ũramenya ũndũ mũkaritĩi. Nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ Babylon, andũ nĩ mathumbũkaga mũno. Mũno. Ona makageria kũina rwĩmbo rũkarema. Makageria kũhoya gũkarema. No rĩu Ngai arauga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ũndũ ũcio ũtangĩhota gwĩka rĩ, kwĩna grace ĩngĩkũhotithia gwĩka maũndũ macio, ona wĩ kũu mathĩna-inĩ, Ĩĩ, nĩguo. tondũ hena mũbango Ngai enaguo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Rĩrĩa tũratũra muoyo nĩ tũthĩnĩkaga tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩ ya mathĩna. Ĩĩ, he ibuku ndandĩkire ĩ, riugaga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ athĩnĩke? Ĩĩ, mũndũ arĩaga thĩna nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga? Nĩkĩ gĩtũmaga? No ũngĩkwanja aciarĩirwo thĩna-inĩ, agĩthoma na thĩna, aratũthikĩrĩria nginya thaa ici, akĩandĩkĩgwo gĩthĩi-inĩ kĩa hau hao, atũra arumagwo nĩ njũhĩgu. Aciarirwo thĩna-inĩ. Ona aciarirwo na mathĩna maingĩ, ta Jabezu. One. Ũrĩa aciarirwo. Ta rĩngĩ aciarirwo mũgũnda tani. Kana bara. Ĩĩ, kana bara. No rĩrĩ Karitĩi. Mũndũ ũyũ ũgiĩkĩte ũguo rĩ, ona ũmũthĩ arĩ ona thĩna rĩ, nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ũndũ wa mbere nĩ tondũ mũndũ arĩ o gũkũ thĩ. Gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga tũrĩe thĩna nĩ tondũ tũrĩ o gũkũ. Nĩ tondũ tũrĩ o gũkũ. Tũrĩ o Babyloni. Tiga gwĩciria atĩ nĩ tondũ wĩ mũhonoku atĩ ndũkuona mathĩna. Mathĩna marĩa okire. Aca. Ona ti kuga atĩ gũtigũkorwo na, in fact nĩ ũraigua andũ aya nĩ a Ngai. Nĩ a Ngai. Me mĩgwate-inĩ. Na manyitwo. Na matũra kũu. Na ti mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ. Na rĩu Ngai aramera atĩrĩ, tigai ihenya. Tigai ihenya, niĩ nĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩ nayo. In fact, mwĩkeep busy. Oh my. Mũthikĩrĩria wakwa, tiga gũtinda ũkĩmaka, tiga gũtinda ũkĩũraga, Tiga ũtinda ũkĩgia. Kwĩna Ngai ũrauga atĩrĩrĩ, na Ngai ndahenanagia. Ngai ti mũndũ atĩ no ahenanie. Ah, Ngai ti mũndũ. Arauga nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩragwĩciria. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e nduma-inĩ mũno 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 mũno, hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai akoragwo agĩgwĩciria. Ndĩra imagine Ngai agĩkwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo wĩ nduma-inĩ, atĩ wethiĩ tu nĩ ndĩragwĩciria. Atĩ ndĩna mũbango na nĩguo ũrona ĩ Ngai ũranjĩra nĩ gwĩciria. Nĩ ta arutwo rĩrĩa makorire Jesu makĩmũria atĩrĩrĩ, "Jesu, no don't you care ũngĩkoma atĩa na maya nĩ makũmbĩ?" Ĩĩ, kaũta kwanja morithia atĩrĩrĩ, kotaroria. In fact kota kaĩ Kotaracugurika. Ĩĩ, kotaracugurika. Gĩthũngũ kĩmũragia, "Don't you care atĩ nĩ gũthira tũrathira?" Nĩ gũthira nĩ kũrikĩra tũrarikĩra, onawe nĩ gũkoma Na in ũkomete. fact wĩ toro ĩno ĩ twagĩrĩirwo rĩrĩa kwĩna makũmbĩ mũno woe pirũ ũhurũke ta Jesu. Na nĩ ũndũ ũmwe, gĩtũmi kĩa Jesu oe pirũ na akome, nĩ amenyaga gĩkuo gĩake ti kĩa maĩ. Ĩni nĩ amenyaga. Nĩ amenyaga gĩkuo gĩakwa nĩ kĩa mũtharaba. Ĩma nĩguo. Koguo ũhoro wa mũtharaba na maĩ hatirĩ handũ hatirĩ handũ irokanĩra. Ironganĩra. Koguo ona maĩ maikanie atĩa, ona makũmbĩ mahane atĩa, gĩkuo gĩakwa ti kĩa maĩ-inĩ. Na nĩkĩo ngenaga nĩ ũndũ wa maandĩko marĩa mugaga atĩrĩrĩ, atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ inyeki nduru, andeithagia ngurumo-inĩ cia ya maĩ o marĩa mena ũhurũko. One. Nĩ kũriũkia riũkagia ngoro yakwa, akandongoria njĩra-inĩ cia ũthingu Oh, yes. nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Rĩu mũhari ũcio ũngĩ ugaga atĩrĩrĩ, Karithĩi, ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungurĩra mĩkuru, mĩkuru ĩ nduma ta ya gĩkuũ. Tamba ũtigĩre hau. Mĩkuru ĩ nduma ta ya gĩkuũ, no ndĩkoragwo ya gĩkuũ. Ta. Nĩ ta nĩ ta. nĩ mũhiano. Na ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mĩkuru ĩ nduma. Kuo nĩ kũrĩ mĩkuru ĩngĩ mũndũ ageragĩra ĩtarĩ na nduma. Ĩna ũtheri, no ũrĩ o mũkuru. Ĩna ũtheri, no ũrĩ o mũkuru. No nĩ ũrona gaceneni harĩa mbere. Na kwĩna nduma ĩngĩ hana ta ya gĩkuũ. Ũkona biũ haha wetereire wetereire mathiko maku mandĩ. No Ngai hau nĩho arauga atĩrĩrĩ, Na nĩ amenya Ngai nĩ ugaga atĩrĩ maandĩko-inĩ atĩ Jehova nĩ anjĩtire ndĩ mũromo-inĩ wa gĩkuũ, ndĩ ngĩti-inĩ, ngĩenda kũingĩra, akĩnjĩta. Niĩ Ngai ananjĩta. Ĩĩ, harĩa Rwaka. Wĩ mũromo-inĩ. O rĩrĩ ndathi gũkua rĩ, ũyũ Jesu agĩgwĩta. Na ũrĩa twaringanire nake na ngari tondũ arĩ na rori, akuĩrĩire o hau. Oh my. Niĩ Mwathani akĩnjokia. Arogocwo Jesu. Koguo Ngai nĩ atharaga mũndũ kuma mũromo-inĩ wa gĩkuũ. Agagwĩta o hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ kũingĩra. Agakwĩra, "Mũriũ, ũka." Ndũkagere gacĩra kau. Ndũkagere gacĩra kau. Ũrĩ o hau mũromo-inĩ. Rĩu harangenia tondũ rĩrĩ, atĩ ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungurĩra mĩkuru ĩ nduma ta ya gĩkuũ. Tũcoke Jeremiah 29 verse 11. Wĩ kũu mĩkuru-inĩ ya nduma rĩ, ĩhana ya gĩkuũ rĩ, arauga nĩ ndĩragwĩciria. I know. For I know the plans I have for you. Yes, koguo Ngai ena mũbango na ithuĩ. Ĩ, wĩ kũu nduma-inĩ. Nduma-inĩ ĩyo rĩ. Na nĩ nduma-inĩ ĩyo nĩ kũ karitĩi, nduma-inĩ ĩyo katarĩ mũndũ mũrwaru gũkonekana, rĩu mũndũ ũcio ũhoro wake nĩ wakinya mũico. Nĩ nduma. Tũraragia na my mother in law ira akĩingĩra theatre, na nĩ ndĩronaga guoya ũrĩa ũrarĩ ũthiũ-inĩ wake na agĩtigĩra gũthiĩ gwĩkwo surgery ya mũtwe. Na nĩ ndĩronire mũtumia ũcio e nduma-inĩ, atĩ ndaramenya ndathiĩ nĩ ngũkĩra kana ndigũkĩra. Ũndũ ũcio ũkaigua wĩ nduma-inĩ biũ, no Ngai aramwĩra atĩrĩrĩ, o hau wĩ nduma-inĩ ũtaramenya ũrĩa gũgũthiĩ, nĩ ndĩragwĩciria. Nĩ ndĩna mũbango nawe. Ndĩna mũbango nawe. Relax, just relax. Hey, hey, hey. Nduma-inĩ We. ĩhana ya gĩkuũ, mũndũ ũkoretwo ena mũrwaru mĩaka ta 17 kana mĩaka 20, ena mũrwaru, ena mũthuri wake ũtũraga e mũrwaru gĩtanda-inĩ, kana mũndũ wĩna mũciari wake atũraga amũthambagia. Na Ngai arathime andũ arĩa mathambagia aciari ao, Ĩma nĩguo. arĩa mamatangagĩra rĩrĩa mũciari wa mũndũ e mũrwaru. Ũkagera nduma-inĩ na ma ĩhana nduma ĩhana tarĩ ya gĩkuũ, kũu mĩkuru-inĩ ĩyo ũkagera ruo-inĩ, ruo rũhana yani mwana waku kuma hĩndĩ ĩrĩa wamũciarire ndarĩ ahota gũkĩra, ndarĩ ahota kũrũgama, ndarĩ ahota kwaria, ndarĩ aria nena mĩaka mĩingĩ ĩyo. No ũcio no mũkuru. No mũkuru. No mũkuru. No nduma. No nduma-inĩ. Oh my. Okay, ũgacaria wĩra na nĩ wathomire, wĩna maratathi maku, no nĩ kwaremire. Kwĩna andũ angĩ tũrarĩria karitĩi Ĩĩ, nĩguo. me mabũrũri ma nanja. Ĩĩ, nĩ ma. No gũthĩnĩka marathĩnĩka tondũ matirĩ maratathi. Ĩĩ nĩ ma. Okay, na matũraga mahoyaga Ngai atĩ narĩ korwo Mwathani no ũhingũrĩre gacĩra, Oh, yes. nyone maratathi nĩgetha hote kuona wĩra. Mũndũ e bũrũri wa ũgeni, ena mĩaka hakuhĩ 10, no kũrũra arorũra, maũndũ nĩ maritũhire mũno. E nduma-inĩ. No reke ngwĩre, Ĩĩ, nĩ ma. maandĩko ma Ngai matwĩra atĩ ona tũngĩhungurĩra kũu, Jehova arĩ o hamwe nani. Oh, yes. Na nĩ aratwĩciria. Rĩtwa rĩa Jesu rogocwo. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkamake we wĩ nduma-inĩ, Ngai arauga ena mĩbango mĩega nawe. Tiga gwĩtigĩra, tiga kũmaka, nĩ kũrĩ na Ngai wĩ matu-inĩ, Ngai ũkũrĩ na marĩtwa maku. Ona macio ũragerera, ndũgecirie atĩ nĩ mũgeni, na ndũgecirie ndaramenya. Nĩ ũĩ wega biũ macio ũragerera, no arakwĩra horera, nĩ tondũ niĩ Ngai nĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa ĩna, na agacoka au agakũ-explainĩra na mĩbango ĩyo ti ya ũru. Ti ya ũru. Ĩĩ, koguo tiga wasiwasi. Mĩbango ĩyo nĩ ya wega na nĩ ya thayũ. Mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ, thaa 17:47, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, nĩ tondũ nĩ arathiĩ na mbere gũtwarĩria na njĩra ya mwanya. Na ndagĩka ĩno nyambe ngũmenyithie megiĩ K24 Plus app. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video ĩrĩa wendete o harĩa ũrĩ, nĩ tondũ kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports and entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete, o hamwe na tabarĩra cia TV. Ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, aca, ũrabatara o app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. No download app ĩno kũgerera Google Play Store kana App Store thĩinĩ wa thimũ yaku. Kabisa gwa Kameme kau ka mũingĩ, tigarĩtie ndagĩka 11 cihande thaa 11. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna guest DJ, mbeũ njĩthĩ. Takuhĩrĩria kamero gaka ko igũrũ ũguo, ko igũrũ ũguo, ko igũrũ gatirĩ rũgamo. Bas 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 bas, sasa. Poa sana. Wĩ chonjo. Happy New Year. Happy New Year, my brother. And happy Valentine in advance. Ndũkandwarĩra kũu. Koyũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũserve. Ĩĩ nĩguo. Majuu. Makiuga, Mayu. Nĩ DJ wa diaspora. DJ wa diaspora. Ĩni. Ah, na rĩrĩa andũ mekuona face yakwa nĩ makoragwo makĩona diaspora. Very true, very Nĩguo true. ngĩnyitĩrĩra aini a diaspora, nĩguo ngĩnyitĩrĩra hunjia diaspora. Ĩĩ, nĩma, nĩma. Mũndũ wothe wĩ diaspora. Very true. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo maniaminiĩire maũndũ mao Ĩĩ, nĩguo. gũkũ Kenya menja, Ĩĩ, nĩma. nĩgetha tũmanyitĩrĩre na tũmonie atĩ onao mena kũrĩa rĩ, no tũrama celebrate. Kabisa. Yes. Etagwo DJ Preacher, agĩtũtukanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmwe nĩ DJ wa diaspora, na nĩ tondũ wa gũtigĩrĩra atĩ ona aini aitũ arĩa me kũrĩa ũguo mwena wa mabũrũri ma nanja nĩ magĩa na kanya na nyĩmbo ciao nĩ ciahota gũthakwo. Ĩĩ, no rĩu ndĩrenda twambe tũingĩre moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo DJ Preacher, nĩgetha akorwo agĩtũtukanĩria ndagĩka cigana ũna. Andĩka ndũmĩrĩri yaku 20014, namba ya SMS, rwĩmbo rũrĩa ũngĩenda gũthakĩrwo nĩ DJ Preacher, kana thĩinĩ wa Facebook PK Karitei Original na Kameme FM Official, no ũtwandĩkĩre na maũndũ megothe megũgĩkorwo me sawa. DJ Preacher on the deck. Took it over, and that is how I made it through. This is my testimony. I made it through, and I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. I believe you also have your own testimony. Woo! You made it through, and you can't tell how you did it. You made it through, and you can't tell how you did it. But one thing I know, Jehovah, we made it through, and we can't. question is, why don't we live in love and cherish life, the greatest gift from the Most High up above? A nation that stands divided shall fall united in defeat. And the message is to give love and receive. Yeah. The world is so tense, and every man on inside a defense. Yes, and everyone is against each other when we should be each other's keeper. The distance between us, we must fill the space with love. Together we right all our wrongs. Together we all must get along. Together unite and be strong. Together we all must get along. So let bygones be bygones, and then forward we move on. Can't undo what's already been done, but the pain you can overcome. Wonaga hitho-inĩ nĩũĩ kĩrĩro kĩa ngoro yakwa, we wĩiguaga mahoya, nĩũĩ kĩrĩro kĩa ngoro yakwa, matu maku matirejika. Nenjoe nĩũkũnjigua, matu maku matirejika. Nenjoe nĩũkũnjigua. Harewe, harewe, maitho makwa ngũroria harewe, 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 teithio wakwa. Gwa kameme kau ka mũingĩ rĩu nĩ cihanda wega thaa 11 cia rũcinĩ. Kameme. Kameme. Kayo kamũingĩ. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kabisa, gũtirĩ ũndũ tanganja tũgũkũ na DJ Preacher na ngona kũrĩa thĩinĩ wa Facebook mũndũ ũgwĩtwo Gĩciri Kamura arauga gatĩ igũrũ Kĩbicoi well represented. Thank you so very much. Mary Kahinga tuned in ikiwa na Rockline Nyamakema. Thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Susan Mwangi e kũndũ na arauga rũmwe rwa Phyllis Mbuthi atũkũrũthaka ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Kihanga, Esther Thumbe, Jean Joseph, Queen She sasa, a very good morning. Kamau Kanyi soko huru, thank you mũno. Na my brother wĩtagwo Ng'ang'a, ndereba wa Comply, na ũngeithĩrie mũno Lydia wa Comply kũrĩa mzee wa nyama. Virginia Muremi, thank you so very much. Monica K Music, Monica K Music akoragwo bũrũri ũrĩkũ? Akoragwo kũrĩa ũguo mwena wa UK. Oh, Monica K Music. Na nĩ akoragwo e worshiper. Kabisa, ona ndĩrathakĩte rwĩmbo rwake mũthenya ũngĩ haha. A very nice song. Nake ũcio wathometagwo Virginia Mũrĩmi rĩ, na ĩkoragwo kũrĩa ũguo mwena wa California. O akoragwo mwena wa California. Yes, akoragwo. Ndenda ũkorwo na thimũ yaku hakuhĩ nĩ tondũ wa arĩa mangĩkorwo ũkĩrora comment wa mario wa maĩ mahiũ, ona kũu no diaspora. Ona kũu no diaspora. MC Eric Ibet Chesambai arauga, "Good morning, Mr. PK Karite, I'm streaming you live all the way from Bomet." Wow. Hey, ai bwana, unatusikiliza ukiwa Bomet bwana. Ake Mungu akubariki. Bomet. Nani? Mungu akubariki nani bwana? Hey, kwanza unasikia anaitwa Chesambai. Ai, jai, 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 jai. Lucille Njoki arauga, "True, Bishop is very smart." Wow. Okay, ona niĩ nĩ ndekĩra nĩ tiki. Nwekĩra gĩkonde ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio wĩ chonjo. Karanja, wĩrute rĩu kwĩhumbaga ũguo, ti ũhoro wa gwĩkĩraga ma t-shirt ma campaign. Elizabeth Kiogoro, asante sana. Gĩcũrũ wa raini na mũndũ gwĩtwo Lucille Njoki. Elizabeth Wanja akoragwo kũndũ gwĩtagwo Seattle, Washington. Wow. Karibu sana. Ona Caroline, oh, nĩ Caroline. I, Caroline Wanja, I mean. Yes. Akoragwo Seattle. Wow. Na twĩna na PJ Kongo, nake akoragwo kũu. Etagwo Lamek Omedo Awuodo. Omera. Aretera harĩa tũkuga amen. Kwani wewe ni sege? Kwanza ananiambia mimi iko tune kutoka Migori na unasikiza tu Kikuyu. Okay, rodho pake Omera bwana. Mera inya. Asante sana, Mungu akubariki ile mbaya. Wow. Na no tũragĩthiĩ na mbere. Mũkorogo John wa Elementaita, very good morning. Na twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ gwa kameme kau ka mũingĩ, DSM Place, first floor, Kijabe Street. Kabisa. Ĩ, na twĩ gũkũ na DJ Preacher. Mũndũ gwĩtwo Susan Williams all the way from USA, nĩ ndamuona. Thank you so very Na nĩ much. ndona mũndũ gwĩtwo Charles Gĩcũkĩ, nĩ twambĩrĩirie na rege yake. Gwĩciria ngĩthaka andũ meciria, ah, Mecirie nĩ kĩmũ. Kaĩ DJ agwa ningĩ. Katũthakĩra rwa Jamaica. Macoka maigua rwaingĩrana. Kumbĩre mũgĩkũyũ wĩ Amerika. Ĩĩ, na nĩ producer mwega mũno. Kabisa. Nĩanyitagĩrĩra aini arĩa makoragwo kũrĩa ũguo mwena wa USA. Kabisa. Nĩ ndakorwo ngĩona mũndũ gwĩtwo Eunice Kwala, mũrata waku. Ah, Eunice Kwala, mambo vipi? All the way from UK. Oh yes. Onake ndĩramuona mũno. Ĩni. Ngona mũndũ gwĩtwo Willy arauga, "Nakusikia nikiwa hapa Nairobi." Kabisa. Arathimwo mũno. Wow. Wa mũico, Isaac Mahope akauga, "Tuned in." Onake ndakĩrathimwo mũno. Kabisa. Yes. Gũtirĩ ũtangaje etagwo DJ Preacher, tahutĩria play hau rũkorwo ũgĩthaka underground. Na ngatho cia mwanya mũno, nĩ twatigĩrĩre tũkiuga atĩ mũthenya wa Wednesday nĩ tũkwenda kũririkana ona our brothers and our sisters arĩa me mabũrũri ma nanja. Tondũ kuga atĩ nĩ mathire America kana UK ti kuga ti Agĩkũyũ. Nĩguo. Ĩĩ, ti kuga ti ariũ a maitũ. Ta rĩu ndĩna my cousin kũu, my cousins me kũndũ gwĩtagwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Michigan. Nĩkuo kũ? Nĩ tayo ĩ? Nĩ tayo. Ĩĩ, nĩ me Michigan. Na ndĩna my cousin ũngĩ wĩ kũndũ gwĩtagwo Leeds, kũndũ gwĩtagwo London. Ĩĩ, koguo rĩ, they are still our brothers, na tondũ nĩ mainaga na kwĩna atungatĩri me kũu, nĩ tugire atĩ thĩinĩ wa kwĩgagũra kĩroho nĩ tũrĩrutaga mũthenya wa Wednesday, nĩgetha tondũ DJ Preacher nĩwe akoretwo diaspora ihinda nĩ aramamenya rĩ, nĩguo nĩ akũhota gũkorwo agĩthaka nyĩmbo ciao na nĩgetha tũ accommodate mũndũ wothe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Kabisa. Tuna ndagĩka ingĩ ta 5 mũtukanio wa DJ Preacher. Tũkwambĩrĩria na rwĩmbo rũgwĩtwo atĩrĩrĩ, rwĩtagwo Kĩoneki. Rwa pastor ũkoragwo kũrĩa ũguo mwena wa USA, Georgia. Kĩoneki, ndũkarekie kĩoneki. Ndũkarekie kĩoneki. Twende kazi. Kĩandĩke handũ. Hey, na namba nene. Kĩoneki gĩaku ũkĩhoere na ũkĩandĩke handũ na namba nene, no ũkirĩrĩrie ũwetereire, tondũ ti itherũ gũtirĩ hingo gĩtakaingio, tondũ ti itherũ gũtirĩ hingo gĩtakaingio. Ana nĩahoire oetereire na Ngai akĩmũhe mwana Samueli, kĩnyũrũri gĩothe ya bũiru wake gĩtiagiririe Ngai amũhe mwana, gĩtiagiririe Ngai amũhe mwana. Kĩoneki gĩaku, kĩoneki gĩaku ũkĩhoere na ũkĩandĩke handũ na namba nene, ũkirĩrĩrie ũwetereire, tondũ ti itherũ gũtirĩ hingo. Nĩngwendete, Jesũ wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete, Jesũ wakwa, nĩngwendete. Wone ũrĩa ndĩyumĩte, raha ciothe, fashoni za dunia, arata akwa moigaga nĩ ndakĩgire niĩ. Nĩngwendete, Jesũ wakwa, nĩngwendete, nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Mama, nĩngwendete. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete, Jesũ wakwa, nĩngwendete. Mwathi wakwa, wendete na ngoro ĩmwe, wendo waku baba ndingĩwĩrira. Gũkua waiga ndoimire na ngoro ĩmwe, ona ingĩhũrwo kũu niĩ ndigacoka. Yeah, yeah. Nĩngwendete, Jesũ wakwa, nĩngwendete. Kũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai. Ĩtagwo Diaspora Edition moko-inĩ ma DJ Preacher. Ngai ngoro ĩkenete. Acio nĩ aini aitũ arĩa me mabũrũri ma nanja mũthenya wa ũmũthĩ, tũrenda tũthikĩrĩrie nyĩmbo ciao Tondũ we wiki na tũmere ona me kũu thĩ cia nanja, we love you so much and we mind about you and we love your music too. Wakwa ndararia na ndakuga ũcio tagwo Apostle Esi kuma kũrĩa mwena wa Texas, mwena wa United States of America. Gwakamemeka ũkamũingĩ rũciĩ tũgĩte ndagĩka 10 thaa 11. Njĩtagwo PK Kamau wa Karite thĩinĩ wa studio ndĩna ndungata ya Ngai Bishop Pipi Ngure kuma kũrĩa Hope of Life. Yes. Githurai 45. Ndamba kũhangi ndå andå athiaga ũkaigua nĩ wahangi. Arega. Nĩ ũrĩ wahithũkĩrwo ũguo ũkĩũrio rĩtwa rĩaku ũkaigua nĩ rĩariganĩra, ũkaigua njĩtagwo tagwo Waithĩra. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kayo ka mũingĩ. Gũtirĩ ũndũ mwega. Jesu, Paulo arauga thĩinĩ wa Filipi 4 atĩ ikaragai mũkenete mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, na arauga o rĩngĩ ndĩramwĩra mũikarage mũkenete. O rĩngĩ, ikaragai mũkenete. Ĩtagwo emphasis. Ĩ, arĩa mathomete nĩ kũ emphasize. Paulo aratwĩra atĩrĩrĩ, kana kwĩna ũru o ũrĩa kũhana, gĩkeno. Gĩkeno. Tuikare tũrĩ andũ akenu. Na mũmenyithagie Ngai mabataro manyu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na hau kĩandaugaga atĩ na Mwathani Jesu akirie gũka. Ndarĩ haraihu ona warora maũndũ ũrĩa marekĩka thĩinĩ wa thĩ. Ĩĩ, Mwathani Jesu. Mwathani Jesu e hakuhĩ gũka. E hakuhĩ gũcoka. Mwathani arogocoka rite. Hatirĩ ũndũ tanganjana ndĩrenda Wairimũ akoragwo rũraya. Koragwo kũrĩ ũguo mwena wa Karite. Ningĩ meke ũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ. Yes. No maingĩre hau Facebook. Okorwo mũndũ e nja wa bũrũri rĩ, atwĩre arathikĩrĩria ekũ By the kana way. arerora Facebook ĩkũ. Yes. Ithe hatirĩ kũhehega. Ĩni. O ta ũrĩa gũkũ tugaga niĩ ndĩ Kanairo. Gĩthũgũnũi. One. Onao rĩ. Ndĩ Camata. Ĩ, ndĩ Cama. Angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera thĩinĩ wa Facebook Live wĩ kũrĩa ũguo ta Toronto, Toronto. Yeah, Toronto. Ta rĩu Pastor Reverend Beth akoragwo Canada. Wow, good. I Toronto. Monica Bukinya akoragwo kũndũ gwĩtagwo Denver, Colorado. Tũmenyire ithuĩ twatuĩkire a diaspora piũ na Ngai witũ nĩ mwega. Bishop Pipi Ngure egũkũ, no mbere ndaya ndagĩka nini tu nyambe ndĩhe mbirũ. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ ĩronania sports, mohoro, series, telenovela. Kabisa, tarĩki nĩ 19 Januari 2022, mwaka no mwerũ. Happy New Year and a very good morning. Nĩ kwĩgagũra kĩroho na njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Mũtukanio wa nyĩmbo tũrareherwo nĩ DJ Preacher, na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook wethe DJ Preacher no like page ĩyo, kana nĩguo ĩtagwo? Ĩtagwo ũguo, DJ Preacher. Ĩni. Ĩ, DJ Preacher. Mũndũ no like page na no mũ DM, especially angĩkorwo wĩna kuma bũrũri ma nanja toguo twauga. Ĩ, nĩ tondũ rĩu ta mũthenya wa rũciũ tũgakorwo na mũndũ gwĩtwo DJ Frank. Frank the DJ. Frank the DJ. Ũcio nĩ ũgakorwo agĩthaka cia Bishop Pipi Ngure. Ĩ, nĩ Bishop Pipi Ngure nĩ mũini. Andũ mahota kũigua haha ũkĩhunjia mageciria ndũngĩina. He nĩ Bishop Pipi Ngure ainaga na video yake ekĩrĩte igoti rĩa double breast na akarĩhinga nena suspender. Wendaga tuone suspender atĩa? No coke ũririkane he rĩngĩ ndatumithĩtie nĩ itambaya ici cia itĩ. One velvet no kona wĩ mbere mũno na mĩbuto ĩngĩ mũndũ ahĩtũka agathiĩ kemba tabanga. Jesus Christ. Ngai aruta andũ kũnene. No andirikania maũndũ maingĩ mũno. Ngai aruta andũ kũraihu, na nĩ njũĩ mũthĩ kwĩna kiugo kĩa Ngai. Ndĩrenda tũgayane ndagĩka nini icio itigarĩte nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarĩria. Rĩu Mwathani arogocoka ritĩi. Amen. Na nĩ wandirikania maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ ndiũkaga tũgayane ũhoro ũcio tondũ nyĩmbo ciakwa nĩ nyingĩ, by the way. Nyĩmbo ciakwa ingĩ citara ũguo no cikinye Cia YouTube? No cikinye nyĩmbo 100. Aya, cia YouTube? Yes. Oh. Cia YouTube. Koguo mũndũ angĩingĩra YouTube ethe Bishop Pipi Ngure o ũguo. Bishop Pipi Ngure? Yes. Oh, okay. We ũragĩtũthikĩrĩria tũthiĩ hau gwĩtagwo atĩa we wa diaspora? Gwĩtagwo go subscribe. Na marĩtwa gũtũma No mũndũ Mwathani akĩrĩ mwega karitĩi. Ĩĩ, ma nĩguo. Na no nyende tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda na ithuĩ Very rũciũ no true. ũmũthĩ. Tondũ o ũndũ wothe nĩ ũrĩ kĩambĩrĩria kĩaguo. Ĩĩ, nĩguo. Na o ũndũ wothe Ngai ndatũmaga andũ ake macemanie oro ũguo tũhũ. Aca. Ngai acemanagia andũ ake nĩgetha amarathime na amarĩrie. Na rũciũ wa ũmũthĩ kwĩ mũndũ wokĩra rĩngĩ ngari-inĩ kana rĩngĩ wĩra-inĩ hake, na no wende kũigua ũrĩa itanathira areria ngoro yakwa. Na tũraugire mwaka ũyũ nĩ mwaka wa stepping to a double harvest. Oh, yes. Nĩ mwaka wa kũingĩra thĩinĩ wa Kĩmera kĩa maita merĩ, na ndetĩkia Mwathani atĩ kĩmera kĩu kĩa maita merĩ nĩgĩgũtũkinyĩrĩra in the name of Jesus. Amen. Na tũronire thĩinĩ wa Luka 10 mũhari wa 2 ĩraugaga atĩ thaithai Mwathani mwene magetha, atĩ magetha nĩ maingĩ na aruti wĩra nĩ anini, no thaithai Mwathani mwene magetha. Nĩguo. Koguo wĩra ũrĩa tũraruta mwaka ũyũ nĩ gũthaitha Mwathani mwene magetha, nĩ tondũ ona magetha me maingĩ, tũrabatara tũthaithe Mwathani we mwene magetha nĩgetha aheane magetha na aheane kinya aruti wĩra magetha-inĩ make. Oh, yes. No ngwenda tũrore thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ chapter 6 verse 1, ĩrauga atĩrĩrĩ: Nao andũ a thiritũ ya ariũ a anabii makĩra Elisha ũũ, "Handũ haha tũikaire mbere yaku nĩ hatũnyihĩire mũno. Twagũthaitha ũreke tũthiĩ Jorodani tũgatue o mũndũ mũtĩ kuo, tũcoke twĩyakĩre nyũmba haha aha, handũ ha gũtũũra kuo." Nake agĩcokia atĩrĩ, "Thiĩi." Nake mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, "Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ, ndungata ya ciaku." Agĩcokia atĩrĩ, "Ĩ, nĩ ngũthiĩ." Tondũ ũcio agĩthiĩ nao. Nao magĩkinya Jorodani, magĩtema mĩtĩ. No rĩrĩa mũndũ ũmwe aatemaga mũtĩ, ithanwa rĩake rĩkĩrũka rĩkĩgwa maĩ-inĩ thĩinĩ. Nake agĩkaya akiuga atĩrĩrĩ, "Ũi Mwathani, riuma rĩa kũgwatio!" Nake mũndũ ũcio wa Ngai akĩũria atĩrĩ, "Rĩagwa ha?" Akĩmuonia harĩa ho. Nake agĩtua rũthanju agĩikia hau maĩ-inĩ thĩinĩ, narĩo ithanwa rĩkĩrera. Akĩmwĩra, "Kĩrĩoere." Agĩtambũrũkia guoko akĩrĩoera. Na ngwaria ciugo ici ndĩ thĩinĩ wa Mwathani na ndĩ mũhonoku, na Jesu arĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa, na ciugo ici nĩ ciugo cia hinya mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Elisha akĩaririo nĩ ariũ a nabii kana company ya nabii, makĩmwĩra handũ haha tũikarĩte nĩ hatũnyihĩire mũno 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 mũno. Koguo nĩ kũrĩ hĩndĩ karitĩi hakinyaga andũ makanyihĩrwo nĩ gĩikaro, ũkaigua nĩ ũkwenda gũtherema, ũkaigua nĩ ũkwenda kwandandũka, Nĩguo. ũkaigua nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere. Na njĩraga andũ atĩ ũhoro wa gũthiĩ na mbere kana ũhoro wa kwambarario nĩ Ngai Oh, yes. ndumaga maũndũ-inĩ marĩa ithuĩ twĩciragia, tondũ ithuĩ ahonoki rĩngĩ nĩ twĩciragia atĩ mũndũ agĩa indo kana atherema rĩngĩ ndarĩ na Ngai. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mega mabatiĩ nĩ gũkorwo marĩ andũ a ma andũ a Ngai. Very true. Andũ arĩa mahoyaga. Rĩu Bible ĩrakĩtwĩra atĩrĩ, handũ haha tũikarĩte nĩ hatũnyihĩire mũno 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 mũno. Na nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ mũraigua atĩ nĩ anyihĩirwo nĩ gĩikaro, Oh, yes. nĩ anyihĩirwo, no ũkorwo rĩngĩ nĩ mũcara ũkũnyihĩire kana maũndũ marĩa mothe wĩ namo ũkaigua nĩ makũnyihĩire, Ĩ, nĩguo. matiragomania mabataro maku, kana gĩikaro gĩaku nĩ ũraigua nĩ gĩkũnyihĩire. Oh, yes. Hihi rĩngĩ kanyũmba karĩa waikaraga kana mũgũnda ũrĩa rĩngĩ ũrĩmaga ũkaigua mũgũnda ũyũ ndũranjigana, meaning nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndiraiganwo nĩ kĩrĩa ndĩramũkĩra kana ndiraiganwo nĩ harĩa ndĩ. Oh, yes. Nĩ ngwenda gũtherema. Ona kwĩ mwanake ũngĩ ũraigua thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake, niĩ ndiraigua ndigũikara rĩngĩ ndĩ wika. Oh, yes. Tondũ arĩa marĩko mangĩ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ti wega mũndũ Karanja nĩ ũraigua? aikare e wika, nĩ kũmũmbĩra mũteithia o ũrĩa maganĩrĩirwo nake. Yes, ĩĩ. Hena mũirĩtu ũraigua atĩrĩ, niĩ matukũ macio njikarĩte Ĩĩ, nĩ maingĩ mũno. Wĩ ika. Ndĩ wika. Ndĩrathiĩ mũciĩ tũkahĩngĩcana na aciari makĩnjũria kaĩ ndoka ndĩ wika. Na alafu magacoka magatungĩrwo rwĩmbo makahenio atĩ niko single na enjoy ko hauwezi. Nĩ ũrĩkinya handũ wĩigue nĩ ũrabatara gũtherema. Nĩ ũraigua nĩ ũrabatara gũtherema. He mũndũ ũraigua nĩ arabatara akorwo hamwe nawe. Oh, yes. Nĩ ũraigua nĩ ũrenda ciana, we nĩ wendera kwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oh, yes. Atĩ nĩ ũraigua gĩikaro nĩ gĩkũnyihĩire. Rĩu Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa makĩra Elisha ũũ, "Twagũthaitha ũreke tũthiĩ tũgatue mĩtĩ Ĩĩ, nĩ ma. nĩgetha tũhote kwĩyakĩra handũ hararie ha gũtũũra." Magĩthiĩ kwĩ Elisha makĩmũthaitha. Ehe, ti kũmũkũma mamũkũmire. Aca. Ĩhĩ. Mathire makĩmũthaitha. Mathire makĩmũthaitha. Na nĩyo thimũ ĩrĩa twĩnayo kanitha-inĩ gwitũ, atĩ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai mwene magetha. Ĩĩ, ma nĩguo. Ti gũthiĩ kũmũnegenera. Aca. Ti gũthiĩ kũmwĩra Mwathani we nĩ waremirwo. Ti gũtwara mateta. Ti gũtwara mateta. Na kũnugunĩka. Na kũnugunĩka. Na kũmwĩra Mwathani wona ndahotwo nĩwe wahotwo. Nĩ ũrimũ. Nĩ wega mũndũ a understand Yes. atĩ we wahotwo nĩwe wahotwo, ti Ngai mũhote. Ngai ndarĩ hahotwo. Ngai ndarĩ ahotwo. Na ndakahotwo. Atĩ mwathani ndahara, we nĩwe wahara. Ĩhĩ, Ngai ndaharaga. Aca. Ngai atũraga arĩ Ngai. Ĩma nĩguo. Nĩ wega kũ understand atĩ ũthiĩ mbere ya Ngai na njĩra ya kũmũthaitha. Ĩma nĩguo. Andũ aya magĩthiĩ mbere ya Elisha makĩambĩrĩria kũmũthaitha. Na nĩũĩ nĩ kũrĩ mahoya ma gũthaithana. Yes. Ĩ, nĩguo. Magũthaitha Ngai atĩ twagũthaitha mwathani ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Nehemia. Thĩinĩ wa Nehemia chapter 1 arũgamaga mbere-inĩ ya Ngai akĩmwĩra, ithuĩ nĩ twĩhĩtie, nĩ tũkwĩhĩtie, nĩ twĩkĩte ũru. Oh, yes. Mwathani tũrekere. Kana ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Daudi thĩinĩ wa Psalms 51 ahoyaga Ngai akauga, niĩ ndĩ mwĩhia, mwathani njiguĩra tha. Na nĩguo. nĩ twaririe last week ũhoro ũyũ atĩ mwathani nyũmbĩra ngoro ĩngĩ ĩtarĩ na gĩko. Ĩma nĩguo. Mwathani njiguĩra tha, ndekera wĩhia wakwa nĩ mũingĩ, thambia na mũthombi waku nĩ ngũthera. Oh, yes. Mahoya ma gũthaithana, ĩgũthaithana. Ĩ, Na nĩguo. mũndũ nĩ athaithanaga mũthenya wa mbere, ona okorwo gũtirĩ ũndũ woka. Ũgathiĩ ningĩ mũthenya ũngĩ wa kerĩ. Ta mũtumia ũrĩa wathiaga kũringaringa kwa kwa njanji ũrĩa. Ĩ, kwa njanji amũrĩhĩrie. Amũteithie na amũrĩhĩrie. Yes. Na mbiguaga atĩ njanji ũcio arĩ mũndũ mũru mũno. Mũno. Yes. No nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩa ngũbuata njanji ũrĩa, akĩmũiguĩra tha na akĩmũteithia. Kũ nĩ kũrĩ mahoya ma gũthaithana. Na mahoya macio ma gũthaithana matiĩkagwo nĩ mũndũ ũtarĩ wambĩrĩrie kũmenya Ngai wake ũrĩa ahana. Ĩ, nĩguo. Tondũ Bible yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Danieli, yugaga atĩ andũ arĩa moĩ Ngai wao nĩ mekaga maũndũ manene. Korwo ndũramũmenya, nĩ ũkũremwo nĩwe. Nĩ ũgũtangĩka. Ũrĩũkaga ũtũhoya gũtikanagĩe na mbara, gũtikanagĩe na wĩitangĩki wa thakame. Ĩ, nĩguo. Twambie gũthaitha Ngai kũrĩ o tene. Na nĩkĩo njĩraga andũ, angĩkorwo nĩ ũkwenda wĩra mwega, nĩ wĩra wa gũthaitha Ngai. Ĩma nĩguo. Tondũ wĩra ũyũ gũtirĩ handũ ũrerwo ũka apply. Aca. Ĩhĩ. Ũrambĩrĩ o hau ũrĩ. O hau ũrĩ. Wambĩrĩrie gũthaitha Ngai. Ĩ, nĩguo. Ambia kũhoya nĩ ũndũ wa ciana citũ iria igwĩka kĩgeranio. Ĩ, nĩ ma. Tondũ imagine mareka kĩgeranio hĩndĩ ĩrĩa kwĩna siasa. Okay. Inegene rĩkĩhũragwo na kũu nja. Nĩ nao mareka kĩgeranio, nĩ nao marathoma, mareka study. Na reke ngwĩre karitĩi, nĩ tũrabatarania andũ arĩa athaithi Ngai. Rĩu tũkĩre twambie kũhoya nĩ ũndũ wa ciana citũ. Very true. Twambie kũhoya nĩ ũndũ wa atumia aitũ. Ĩ, nĩguo. Twambie kũhoya nĩ ũndũ wa athuri aitũ. Bible yugaga atĩrĩrĩ, Ithaka mwana ũrĩa wa kĩrĩkanĩro, rĩrĩa ahikanirie, akĩmenya mũtumia wake atĩ nĩ thata, ndagĩaga ciana. Na ũririkane Ithaka arĩ mwana wa kĩrĩkanĩro, na ũcoke ũririkane aumĩte gwĩ Ibrahimu, na Ibrahimu ithe rĩ, onake arĩ na gĩthĩna gĩkĩ gĩa kũgĩa mwana. Gĩa kũgĩa mwana. Tondũ agĩire mwana arĩ mũkũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Ithaka nake ahikania na mĩaka 40. Hĩ, aga kwĩna roho wa gũcererwo gũkũ. Ĩ, harĩ na kadirĩ, harĩ na karoho ka ndirĩ. Karoho ka ndirĩ, karoho ga gũcererwo. Na nĩwona karauma nginya kwĩ Ibrahimu. Karauma nginya kwĩ Ibrahimu. Ona ndungata ya Ngai na mũrata wa mwathani, nĩ karakĩra nginya kũrĩ ariũ ake. Gakĩra kinya kwĩ Ithaka. Na ũngĩthoma wega na hau tiho nyuma rĩ, ũngĩthoma kinya ũhoro wa Esau. Esau onake ahikania na mĩaka 40. Na Esau aciarĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ithaka. Kuo nĩ wona hena karoho Nĩ keho. ga-trend, ĩĩ. Karathi gagatamba ka mũndũ gũcererwo. Okay, rĩu mũndũ gwĩtwo Ithaka rĩ, rĩrĩa amenyire atĩ mũtumia wake nĩ thata, ndagĩaga ciana, akĩambia kũmũthaithanĩra kwĩ Jehova. Oh, yes. Okay, rĩu niĩ rĩ, na njiarirwo kĩnangobu rĩ, rĩu niĩ na njiarĩtwo nĩ njaũ wa mbici rĩ, ta hũra mbica atĩ hurũkĩte, Ngai andathime, eciria ndathime, Ngai tu abange tu na mĩbango yake tu na kũu, anjiguĩre tha tu, andathime kana ahe kĩrĩa abataire. Mũndũ ũgwĩtwo Ithaka e wa kĩrĩkanĩro araturia andũ, akambĩrĩria gũthaithana na mũtumia wake. Imagine. Okay, ndiũĩ kana ona kinya Jesu, na nĩ mwana wa Ngai, thĩinĩ wa Johana, Jesu agĩturia andũ, akĩambia gũthaithanĩra arutwo ake. Nĩguo. Akĩra baba, ndũkamarute gũkũ, no mamenyagĩrĩre. Magitagĩre. Magitagĩre, tondũ ndamatiga kũndũ kwĩna njũĩ. Ĩma nĩguo. Akĩambĩrĩria mahoya. Kwĩ Jesu arĩ wa mahoya na arĩ mwana wa Ngai, arĩ wa gũthaithana. Nĩ ndĩrona kinya agĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai rĩrĩa mbara yanenehire mũno, akĩra Ngai atĩrĩrĩ, thengeria gĩkombe gĩkĩ kĩ mbere yakwa. Gĩkombe gĩkĩ kĩa maithori, ndahoya ũthengerie. No Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, o ũrĩa wendo waku ũhana, ĩka kũringana na wendo waku. Wendi waku. Okay, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mahoya ma gũthaithana, tũthaithe mwathani mwene magetha. Ĩĩ nĩguo. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai mwene magetha. Ĩĩ nĩ ma. Ũhoro wa kũhanda nĩ tũhandaga. Ĩĩ nĩguo. No nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũheanaga magetha, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũheanaga ciana, Very Ngai true. ũrĩa ũheanaga. Na ndahoya Ngai ũcio ũheanaga ahe mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Andũ aya magĩthaitha mũndũ gwĩtwo Elisha. Nake agĩtĩkĩra gũthiania hamwe nao. Ĩĩ. Rĩu Bible akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nake mũndũ ũmwe wacio rĩ, agĩcoka na thutha. Ĩĩ. Ona mathiĩte, agĩcoka na thutha, akĩmwĩra, mũndũ wa Ngai, Ĩĩ. twagũthaitha o nawe rĩ, Twarana na ithuĩ. Twarana na ithuĩ. By the way. Twarana na ithuĩ. Ĩĩ. Tondũ mũndũ ũcio nĩ amenyire twathiĩ tũrĩ aika no tũrĩhoteka. Ĩĩ nĩguo. Agĩthiĩ akĩmwĩra, ndagũthĩa ndungata ya Ngai, ũka ũtwarane hamwe na Bible ĩrauga nake Elisha agĩtĩkĩra oro rĩmwe. Hallelujah. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwendaga kũheana karĩtĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Nĩ tũrabatara mwathani tũmũthaithe etĩkĩre mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Ĩĩ nĩguo. Etĩkĩre maũndũ-inĩ marĩa mothe tũreka, Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Amen. Na nĩguo Jakubu akiuma kwao ahoire Ngai. Thĩinĩ wa Genesis 28 erire Ngai atĩrĩrĩ, mwathani, ũngĩgaikara hamwe naniĩ thabarĩ-inĩ ĩno yakwa, thiĩ na njoke na thayũ, ũngĩgetĩkĩra kũhe irio, ũhe nguo cia kwĩhumba, Yes. niĩ niĩ nĩ ngacoka haha ngũrutĩra igongona, ũngĩtĩkĩra gũthiania hamwe naniĩ. Yes. Rĩrĩ nĩ ihoya ndĩrenda mũndũ wothe ahoe, atĩ mwathani etĩkĩre Yes. gũtwarana hamwe nake thĩinĩ wa njĩra-inĩ ĩrĩa arathiĩra. Amen. Ngai etĩkĩre tu, tondũ Bible ĩratwĩra atĩ mũndũ ũgũtwa Elisha rĩrĩa athire, andũ arĩa magĩthiĩ gũtema mĩtĩ, Ĩĩ. o rĩrĩa matema mĩtĩ kana rĩrĩa matemaga, mũndũ ũmwe wao ithanwa rĩkĩrũka Ĩĩ. na rĩkĩgwa maĩ-inĩ. Akĩanĩrĩra akiuga, wũi, ithanwa rĩakwa riuma rĩa kũgwatio. Rĩrĩa mathĩna moka karitĩ-inĩ, nĩguo tũmenyaga ma weakness ma andũ. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Tondũ tũreciragia ithanwa rĩrĩ nĩ rĩa mũndũ ũyũ, nĩwe wagũrĩte, kumbe ithanwa riuma rĩa kũheo. Na ndaugĩte agĩũka narĩo mbere. Na ndaugĩte agĩũka narĩo mbere. Ona ũkorwo okĩte aihũrĩtie mũno ithanwa rĩrĩ rĩ rĩtemaga mĩtĩ mũno, no nĩ rĩagũa. No nĩ rĩagũa. Ta mwanake ũragũthire ngari ya MacD na kumbe ngari ti yake, nĩ makanika atigĩirwo. Rĩu ũcio nĩ ũngĩ woi. Mathĩna moka nĩguo tũmenyaga Yes. indo nĩ ciao, nĩguo tũmenyaga ngari nĩ ya gũkomba. Ĩĩ nĩguo ma. Ĩĩ. Very true. Nĩguo tũmenyaga mathĩna maku mothe rĩrĩa thĩna woka. Akiuga, woi, ithanwa riuma rĩa kũgwatio. Nake Elisha agĩũka, akĩoya kamũtĩ, agaikia maĩ-inĩ, ithanwa rĩkĩrera. Yes. Ndiũĩ kana nĩũrona science ĩyo. Ĩĩ. Ithanwa nĩ rĩa cuma. Na gaka nĩ kamũtĩ ka wood. Ka wood. Ĩĩ, rũbaũ. Nĩ rũbaũ. Gaikio maĩ-inĩ, ithanwa rĩa mbata. Yes. Hey. Koguo na kamũtĩ gaka is just a point of contact. Ĩĩ, tondũ hatirĩ hĩndĩ atĩ kamũtĩ kangĩkorwo atĩ nĩko gathire gakĩoya ithanwa. Gũtirĩ handũ koire ithanwa, nĩ ithanwa na rĩrĩa cuma. Ĩĩ, ma nĩguo. Rĩkĩrera maĩ-inĩ nĩ ũndũ wa hinya wa rĩtwa rĩa Ĩĩ, ma Jesu. nĩguo. Haleluya. Amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũmwe Oh, yes. atĩ nĩ ũrabatarania wambĩrĩrie gũthaithana na wĩre Ngai ũndũ ũmwe, atĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani. Amen. Musa akiuga, niĩ ndikuma haha angĩkorwo tũtigũthiania. Ĩĩ nĩguo. Angĩkorwo tũtigũtwarana, Oh, yes. haha ndikuma. Na arĩ korwo no wambĩrie kuga, Ĩĩ. niĩ ona niĩ ndikuma nyũmba Ĩĩ, nĩguo. angĩkorwo mwathani ndegũthiania hamwe nani. Hallelujah. Ona ni wĩra ũcio ndikũũruta Ĩĩ, nĩguo. angĩkorwo Ngai ndegũkorwo hamwe nani. Yes. Ndĩrahoya mwathani atwarane hamwe nawe maũndũ marĩa mothe ũgwĩka. Ĩĩ, ma nĩguo. Ndĩrahoya atwarane hamwe nawe. Bible ĩtwĩrire atĩ ona rĩrĩa ngũhungurĩra mĩkuru ĩndumata ya gĩkuũ, akoragwo hamwe naniĩ. Ĩkumbe mwathani ndaratũtiga, ĩkana tũtonye mĩkuru-inĩ ndumata ya gĩkuũ, ĩkana tũingĩre mathĩna-inĩ kana thuo-inĩ, mwathani arĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Ngai atware nawe ona ũgĩthiĩ thibitarĩ. Ĩĩ nĩguo. Ona ũgĩthiĩ gũthimwo, mwathani aikare hamwe nawe. Ona ũgĩthiĩ igoti-inĩ, ũgĩthiĩ cira-inĩ, Ĩĩ, nĩguo. rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani athianie hamwe nawe. Amen. Atwarane nawe. Oh, yes. Mũndũ ũgĩtwo Jakubu akiuga, rĩrĩa mwathani ũkanjiga, Ĩĩ. ũtware nani na ũhe irio na ũhe nguo cia kwĩhumba, tondũ ĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩa bata karite ingĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, Ĩĩ. nĩ Ngai gũkũhe irio. Ĩĩ. Ĩ Ngai akũhe irio. Ma nĩguo. Na nĩkĩo Jesu atũbundithia ihoya rĩega mũno, akiuga atĩrĩrĩ, ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. Nĩ tũrabatarania tũgĩe na mũgate wa gũtũigana. Ĩĩ, nĩguo. No reke hoere mũthikĩria wa kameme gau ka mũingĩ Ĩĩ, nĩguo. ũyũ waumagara, mwathani amũhe mũgate wake. Amen. Ĩĩ, ũtũhe ũmũthĩ mũgate wakwa wa kũnjigana, Amen. kana ũtũhe mũgate witũ wa gũtũigana, Ĩĩ, nĩguo. kana ũtũhe irio cia gũtũigana. Koguo nĩ kũrĩ irio ciaku ithondeketwo ciĩ ciaku Hallelujah. cia gũkũigana ũmũthĩ ũyũ. Amen. Na ngwenda mũndũ athiĩ na kiugo gĩkĩ atĩ Ngai akũhe irio ciaku cia gũkũigana. Ĩĩ nĩguo. Ngai akũhe irio ciaku hamwe na ciana ciaku. Ngai akũhe irio hamwe na andũ arĩa ũrutaga nao wĩra. Nĩguo. Aruti aku a wĩra mone irio o nao. In the name of Jesus. Amen. Agĩcoka akiuga na acoke ahe nguo cia kwĩhumba. Yes. Nĩũĩ nguo nĩ kĩ karitĩi? Nguo ithengagia gĩconoko. Ĩ mũndũ rĩrĩa ehumba Ĩĩ. thoni nĩ mũthengagĩra. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ mwathani Hallelujah. aretĩkĩra gũkũhumba thoni. Amen. In the name of Jesus. Atwarane hamwe nawe akũhe irio. Ĩĩ. One. Ehe. Ĩĩ. Acoke akũhumbe. Ĩĩ. Ũthirwo nĩ thoni. Yes, akũhumbe na riri. Akũhumbe na riri. Akũhumbe na nguo ya gĩtĩo. Akũhumbe na nguo ya gĩtĩo. Yes. Akũhumbe na ũhonokio. Maũndũ maya mothe mwathani agwĩkĩre. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha andũ makuona makonaga riri wa Ngai. Very true. Mwathani akũhumbĩre. Ĩĩ nĩguo. Mwathani akũhe kĩrĩa gĩothe bataire. Oh, yes. Ngai atwarane hamwe. No mũndũ gwĩtwo Jakubu akiuga nĩngacoka. Of course. Oro Oh, haha. yes. Kuga nĩ wega. Kuga nĩ wega. Ĩĩ ma nĩguo. Na arĩ korwo nĩ ũkwĩra mwathani. Oh yes. Na warĩrie mwathani. Wambĩrĩrie kũ make vows. Wambie kũ make wambie gwĩkĩra agreement. Ĩĩ. Wambie kwĩra Ngai atĩrĩrĩ mwathani ũngĩikara hamwe naniĩ. Ĩĩ. Na niĩ mweri wa Dithemba. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩngacoka kĩgongona-inĩ gũkwĩra nĩ Ĩĩ wega. ma nĩ ma. Very Ta mũndũ true. gwĩtwo Hana augire wona wahe kana Ĩĩ. na ũhe kahĩĩ Nĩ ngagacokia. nĩngagacokia. Ĩĩ nĩguo. Nĩ wega mũno ũmũthĩ wambia kwaranĩra mwathani wambia kũmwĩra mwathani wona wanjĩkĩra ũũ Oh yes. na niĩ mwathani nĩngagũcokeria ngatho. Ĩĩ ma nĩguo. Wambia kwarĩria mwathani Hatirĩ ũndũ ũngĩ. mahoya-inĩ maku ma gũthaithana. Oh yes. Wĩre mwathani ndagũcokeria ngatho Ĩĩ ma nĩguo. na ndahoya wanjĩtĩkĩria wathiania hamwe nani nani nĩngacoka haha. Amen. Nawe ithandũa rĩaku rĩagwa mwaka ũyũ. Ĩĩ nĩguo ma. Ĩ, gwĩ kĩama gĩkũringa gĩtarĩ gĩa kawaida. Very true. Ithanwa rĩaku nĩ rĩkũrera. Ĩĩ nĩguo. Rĩahĩtia rĩgwe. Hena promise. Hena kĩranĩro. Hena kĩranĩro. Ĩĩ atĩ ngari ũyũ ũraikara wĩna guoya ũgeciria nĩ ũgũtahwo. Ĩĩ nĩ kũrera. No menye ithanwa kũrera nĩ ũhoro mũritũ. Ti ũndũ mũhũthũ. Ti ũndũ mũhũthũ. No menye ithanwa rĩa tene ũngĩigua ithanwa Bible ĩrauga ithanwa. Nĩ ithanwa. Nĩ ithanwa rĩarĩ iritũ mũno. Na koguo na meciria ma mũndũ kĩrĩa tũkwenda kwĩra mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ na ũrĩa wothe ũratwĩrorera kũrĩa Facebook nĩ atĩ ũrĩa Ngai ĩgwĩka nĩgetha we ume thĩna-inĩ ũcio rĩ. Yes. Njĩra ĩrĩa Ngai ekũhũthĩra nĩgetha ithanwa rĩrere rĩ ndwarĩ wĩra wa andũ acio kũmenya bata wao rĩarĩ ithanwa rĩrere. Nĩ ithanwa rĩrere. Acokerie mwene. Na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ĩĩ. Ithanwa gũkĩra. Yes. Riume maĩ-inĩ nyamũ iritũ. Nyamũ iritũ. Rĩrere. Rĩrere. Koguo ũndũ ũcio ũrona wĩ mũritũ mũno kana to ũtangĩhotekeka. Ũndũ ũcio ũrona to ũkinyĩte mũthia no nĩ kwĩ maũndũ mũndũ aikagia moko akauga ah niĩ nĩ ndetĩkĩra. Ũkarĩkia. Ĩĩ nĩ ndetĩkĩra. Nĩ ithanwa kũritũha. Rĩu ũrĩa ithanwa rĩkĩgwĩte rĩngĩcoka rĩcogoke Mwana atĩa? akanyua bangi ũkona. Ah, ũyũ rĩ nĩ nda give up. Ũyũ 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 na ahana andũ a ũyũ. Oh my God. Na ndagokĩra. No ithanwa rĩu. Ĩĩ nama nama. No rĩrere. Oh yes. Nona nĩ ta mũtumia ũrĩa ndakwĩraga ndathire kũhoya gwake mũciĩ. Ngĩmũria rĩu prayer requests. Akĩnyandĩkĩra wĩra. One. Ndenda ng'ombe. Ndenda kĩna. Ĩĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe wandĩka ndinona wandĩka mũthee. Ĩĩ. Kĩnjĩra ndungata. Ĩĩ. ah. Mũthuri tigana nake. Ona ũrakĩona harĩa Ũyũ nginyĩte. ndangĩcenjia. Tũtinde haha ndangĩcenjia. Rĩu nĩ ithanwa. Rĩu nĩ ithanwa. Ũrĩkĩtie narĩ. Na nĩ rĩkũrera. Nĩ rĩkũrera. In the name of Jesus. Oh my Maũndũ marĩa goodness. maremaga andũ. Ĩĩ ma nĩ mahotekekaga Jehova kũrĩ nĩ Ngai. amahotaga. Oh my God. Ithanwa no rĩrere. Ĩĩ ma nĩguo. Mũtumia ndũkamake ũcio mũthuri ũrona ũrona biũ biũ tokinyĩte mũthia na ũkona ũcio tombĩtwo e wa gũtũra akũgiaga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ o ũcio watũmire ithanwa rĩrere ndarĩ aracenjia ona hinya wake ndũrĩ ũracenjia na ndũrĩ ũragarũrũka. Ona kwĩ mũndũ ona kana gake nĩko karigagia. Ĩĩ mama. Cukuru. Akĩrĩkia nako gatindĩkwo. Gaka reke gagathomera makanika. Ndiũĩ nĩkĩo gĩtũmaga mone makanika tarĩo matathomaga. Nĩ ithanwa. Nĩ ithanwa. Nĩ ithanwa. Nĩ ndĩaregire. Nĩ ndĩaregire. Oh my goodness. No Ngai- kana kau no kaume na kũrĩa Ĩĩ ma mũthiru. nĩguo na goke nginya mbere. Na goke kinya mbere. Ĩĩ ma. In Jesus name. Wow, gũkũ nĩ gwa kamembe kau ka mũingĩ etagwo Bishop Pipi Ngure kuma kũrĩa Hope of Life Family Church mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 Na nĩngwenda gũkũmenyithia maũndũ merĩ matatũ megiĩ K24 Plus app, nĩ tondũ rĩu kwĩna app njerũ mũno, na rĩu kwĩna njĩra ya gũkenera video iria wendete mũno o kũrĩa guothe ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio o yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara o app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Ndũgĩteng'ere kũrĩa thĩinĩ wa Google Play Store yaku nĩgetha ũ-download, kana thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkenerera mwago wa K24 Plus app na maũndũ makorwo mechonjo. Na rĩu nĩ ngwenda twambe tũcoke moko-inĩ ma DJ wa diaspora etagwo DJ Preacher. Ĩĩ gũkũ na aratũtukanĩria nyĩmbo cia endwa aitũ aini arĩa me kũrĩa nja wa bũrũri, arĩa me UK, arĩa me kũrĩa Switzerland, arĩa me kũrĩa US. Na US nĩ nene mũno, kũrĩ me Seattle, kũrĩ me North, kũrĩ me South, kũrĩ me Central, o kũrĩa guothe marĩ, nĩgetha onao maigue me mũciĩ, na tũthiĩ na mbere kũmenya atĩ nĩ kũrĩ na arĩ na arĩ ithe witũ me nja wa bũrũri, na nĩ mainaga, na nĩ mahunjagia, na nĩ njũĩ no tũkũgĩa na kanya ona kũnyitanĩra na ndungata cia Ngai iria ci mwena wa bũrũri wa nanja, nĩgetha makorwo magĩtwaragĩria kiugo kĩa Ngai. No ndagĩka ĩno nyambe twambe tũthiĩ moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo DJ Preacher, na njokie ngatho mũno nĩ mũndũ ũndũ wa my friend wĩtagwo Njoroge James. Nyagawando na Xavier, asante sana. Genia B, asante sana. Etagwo Shiro wa Naivas Kubwa, Shiro wa Uhuru Market, thank you so very much. Ris wa Rispa Foundation, kairitu gaka Bishop kararwarĩte nginya ũgakinya handũ ũkaigua ĩ ũkona ta gegũthiĩ biũ. Ĩ nĩ nĩ ũthiaga rĩmwe ũgakora mũndũ ũkamũhoera no ũgakĩigua nĩ mũndũ nĩ anyĩrĩkĩire. No rĩu Rispa is back na Rispa Foundation ĩ on, na mũirĩtu ũcio nĩ ekũrutĩra Ngai wĩra wa gũthiĩ gũteithĩrĩria twana twa tũirĩtu na maũndũ mothe makorwo magĩrĩire. Lydia wa Maathai oro ũndũ ũmwe na mũirĩtu wĩtagwo Lucy kuma kũrĩa Thika kana Mama Trevo, na aranjĩra akoragwo kũrĩa Royal Beauty Parlor na gũthondeka andũ ndwara mahana P Twins. Ĩni na kwĩ mũndũ ũranjũragia nyenjagĩrwo kũ, ndĩramwĩra nyenjagĩrwo harĩa P Twins harĩa ũguo TRM Drive. Na nĩho twenjeirwo na kanda ĩno ĩtagwo DJ Preacher, na nĩ meru mũno njuĩrĩ ĩyo. Wauma haha ũgere tondũ nĩ actually mũtwe ũcio rĩu waku nĩ mũrĩhĩre ũguo hana. Wauma haha ũthiĩ P Twins. No nginya thiĩ. We ndũkanoke ũũ Wednesday. Na nĩ kũrĩ nginya spa. Ĩĩ, kũrĩ nginya nĩ andũ mekaga nginya massage na maũndũ macio mothe. Thondekagwo wega nginya ndwara ngathondekwo ngathiĩ ngathiĩ tindĩkwo wega magũrũ kĩ ngaigua wega mũno. P Twins. Ĩĩ nĩ kwĩ ma stress mangĩ matarabatara mahoya. Ũrabatara gũthiĩ gũikia magũrũ maĩ kĩraĩ-inĩ karanja ũrutwo kuhũ. Rũu nĩ rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Grace Ngumi, akoragwo bũrũri ũrĩkũ? USA. Akoragwo kũrĩa US. Yes. Grace Ngumi. Ũcio nake etagwo Eunice Kwala kuma kũrĩa mwena wa United Kingdom. Nĩndoka mbere yaku baba, nĩndoka gũcokia ngatho nĩ maũndũ marĩa ũnjĩkĩire, nĩndoka gũcokia ngatho. Njuge nĩ wega, nĩ wega, ndoka gũcokia ngatho marĩa ũnjĩkĩire, gũtirĩ ũngĩ mahota. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega ũnjĩkĩire maũndũ marĩa ũnjĩkĩire. Ngai wa baba akoretwo hamwe na niĩ gũkũ kwaramba nyingĩinũka moko matheri acenjanĩtie kĩrathimo maita 10 no kwĩ handũ Ngai atanamũreka kinye no Ngai Ngai wa baba nĩũkĩnjiguĩte na ndũigana kũndũra Ĩĩ na rũciũ rũu no nĩ rwĩmbo rwerũ mũno rwa wa sister Naomi Karanja kũndũ gwĩtagwo gwĩtagwo atĩa Atlanta Georgia. Ndũigana gũthekeria ũtugi waku. Kĩringa Jorodani na rũtha Juruiki na ciĩranĩro cia Ngai wa baba witũ mũthenya kwarĩ riũa tukũkorwo nĩ toro no Ngai wa baba witũ nĩahonokagia no Ngai Ngai wa baba nĩũkĩnjiguĩte na ndũigana kũndũra ihoya rĩakwa kĩgeranio kĩa Labani ndĩ mũhĩtũku nĩ wega nĩ wega tondũ ndũigana gũthekeria ũtugi waku. Lazaro mũrata wa Jesũ nĩarwarire ndwari ya gĩkuũ, no Jesũ agĩtũmanĩrwo akĩrwo mwendwa nĩ mũrwaru, akiuga ndwari ya Lazaro nĩ ya gũtũma Ngai agocwo. Wĩ mwarahũri wa mwĩhoko, nĩho mũnĩgwathĩkagĩra. Oh yes. Na moyo Etagwo Msoke Music kuma kũrĩa mwena wa United Kingdom. Kũremaga. Wĩ mwarahũri wa mwĩhoko, nĩho mũnĩgwathĩkagĩra. Wĩna moyo moko-inĩ maku, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Martha akĩigua Jesũ nĩaroka, nake agĩthiĩ kũmũthagana. Akĩmwĩra mwathi ũngĩarĩ kuo, mũrũ wa maitũ ndangĩakuire. Jesũ akĩmwĩra nĩ niĩ muoyo, ona ningĩ no niĩ kũriũka. Wĩ mwarahũri wa mwĩhoko, nĩho mũnĩgwathĩkagĩra. Wĩna muoyo moko-inĩ maku, gũtirĩ ũndũ Ngai wahonokirie ũninine ũkĩgiria ngwĩre ya maitũ na kuma rĩrĩa ndokire thĩna ndirĩ ndona baba ũndigĩte Maya mothe nĩ mawĩko maku, nĩ guoko gwaku kũthĩkĩte. Ũcio etagwo Lucy Muthoni kuma kũrĩa Boston mwena wa United States of America. Ĩtagwo Diaspora Mix Wednesday. Mwaritũ manakorarwo A very good morning tigarĩtie ndagĩka 14 cihande wega thinacara cia rũcinĩ mũtukanio wa DJ Preacher Diaspora DJ. ũgoka Ngai waku ũkĩonania Maya mothe nĩ mawĩko maku, nĩ guoko gwaku kũthĩkĩte. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo mũirũri wa Steve wa Maragua Ridge, Mwangi Sofia, Virginia Mũrĩmi, asante sana. Lucy Nyakio wa Kimani na mũndũ gwĩtwo Mr Eric Bet, asante sana. Ngugi wa Mololine oro ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Joseph Dafaro, Lucy Karoki, Eliza Ng'ang'a, asante sana. Wanjirũ wa Ngenia na Jeff Melodies, asante. Lucille Joki, Maria Nyambura na mũndũ gwĩtwo Elizabeth Kiogoro rĩngĩ. M Coast aranjĩre Washington State. Na mũndũ ũgwĩtwo Ũcũrũ wa Uhuru Market, Ngai akũrathime mũno. Macori wa mũthuria wa mũthurwa, thank you so very much. Haya, Karina Koi arauga haleluya, nĩ ma Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, amen. Nĩthamo wa Dudu, asante sana. Madam Karo wa Kuria Kamiti, a very good morning. Peter Wago na mũndũ ũgwĩtwo Moro wa Upendo kutoka Nakuru City. Sarafina Kenya na Gura wa Thika kuishi watu vune, asante sana mũndũ ũmwe na tawala wa Gĩkũni, God bless you so much. Lydia wa Mathai, Ngai athiĩ na mbere gũkwambararia. Wow, nĩ moko-inĩ ma DJ Preacher no ndagĩka ĩno nĩ ngwenda kũria tu Bishop akorwo akĩhoya nĩgetha tũhoere mũthikĩrĩria na mũndũ ũcio ũratũthikĩrĩria kũrĩ na andũ arwaru. Ira ndĩreraga na ndĩrauga tũneane our my mom in law kũrĩa theatre, na nĩ tũratigire akĩingĩrio theatre, na nĩ tũgũkĩroka kuo rũcinĩ nĩgetha tũgĩkore nĩ aumĩte na twĩna wĩtĩkio kwĩna ũhotani mũnene, kwĩna ũhotani, na tugire atĩ ithanwa rĩagwa nĩ rĩkũrera rĩngĩ. Ĩĩ nĩguo. Na Ngai ena hinya wa kũrĩrĩria. Very true. Andũ kae kwĩyũria rĩkũrera atĩa, ndũkae kũria nĩ hinya ũrĩkũ ũkũhũthĩka. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Tondũ nĩ kũrĩ hinya mũnene mũno ũkĩrĩte hinya ũrĩa wa Beelzebuli. Very true. Hinya wa rĩtwa rĩa Jesu kabisa kabisa. Kũ nĩngwenda tũhoe na mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ. Hatirĩ ũndũ tanganja. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũruta wĩra mũnene. Amen and amen. Nĩ ndagũtĩa Mwathani, we mwene riri, we mwene ũhoti wothe, igũrũ na thĩ nĩ cikũĩ na ikamenya atĩ we nĩwe Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho, ndakũnenehia, ndakumia rĩtwa rĩaku rĩtheru, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ ithuothe. Nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ njarĩtie kiugo gĩaku kĩrĩa Mwathani wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa, na Ngai witũ tũgagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ, tũgagũthaitha mũno. Maũndũ nĩ maingĩ mũno mokaga na makagitĩra mũndũ hinya, na tũrabatara hinya waku nĩgetha ũtũteithagie atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũhĩtũkĩra mĩkuru ĩ nduma ta ya gĩkuũ, Mwathani ũkoragwo hamwe na ithuĩ, no twĩkĩrage hinya Mwathani. Rĩrĩa tũrarũa mbara, Ngai witũ ndĩragũthaitha wĩtĩkĩre ũkanyitaga moko maitũ na ũkamonagia mũrũĩre wa mbara. Baba, ĩndagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mwega, na ndagũcokeria ngatho, we ũheanaga hinya wa gũtoria, nĩguo ndahoya rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Ĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku ũrĩa wonanĩtie na hinya waku ũrĩa wonanĩtie, ũgatũhe bũrũri mwega, bũrũri wa kĩrathimo Ngai witũ, na ũgatũhe ciana, ũgatũhe mĩgũnda, ũgatũhe biacara, ona ũgatũhe makanitha ma gũtungata, ona ũgatũhe mathukuru Mwathani kũrĩa ciana citũ ithomagĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndauga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha. Ngai witũ, nĩ ndaiga mũthikĩrĩria wothe moko-inĩ maku, ũrĩa ũrathiĩ wĩra ona ũrĩa ũraumĩra, Mwathani, ona ũyũ wĩ ngari-inĩ atarĩ na ũrĩa arĩ, Mwathani, atarĩ na njĩra harĩa Ngai witũ angĩgerera, atarĩ na njĩra ya wĩra, ndahoya Ngai witũ ũthondeke njĩra in the name of Jesus. Mwathani, arĩa othe mamũkĩrĩte riboti njũru cia kũmoraga ngoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ, angĩ makanyitwo nĩ kĩeha, angĩ makanyitwo nĩ kĩmako na ituanda, Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmekĩra hinya in the mighty name of Jesus. Ngai witũ, arĩa mena kĩrĩro kĩa bamĩrĩ ciao, ndakũhoya nĩgetha ũmahe hinya, ũmahe ũhotani, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩgocagwo. Ndakũhoya nĩ ũndũ wa mũndũ wothe mũrwaru, ndahoya nĩ ũndũ wa mũndũ wothe, Mwathani wa matu-inĩ, Ngai witũ wĩna mũndũ wake mũrwaru, tambũrũkia guoko nĩgetha ũhonanie, na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra tene na tene. Ndakĩiga wĩ mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku, ũtũhe mũgate wa gũtũigana, ũtũhe kĩrĩa gĩothe tũbataire, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Ndakĩhoya Mwathani ũrathime bũrũri wa Kenya, ũrathime kameme gaku ka mũingĩ, rathima ndungata yaku Karitei, Mwathani, na ũtũre ũkumagio tene na tene. In Jesus mighty name we pray. Amen and amen. Amen, amen and amen. Thank you so much. Etagwo Bishop Pipi Ngure kuma kũrĩa Hope of Life Family Church harĩa Gĩthũrai, nĩ wahĩtũka reri. Wahĩtũka reri on your left, hau nĩho tũkoragwo. O hau hakuhĩ. Yes. Na mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na Bishop, namba ya thimũ nĩ? Mũndũ ũngĩenda gũkĩnginyĩra, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 80 43 96. Oh, yes. Na no he namba ĩngĩ ngoragwo nayo, no njĩkĩre ĩyo ya 22 722 722 80 4396. Kabisa. Nayo namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0721 11 66 44. Amen. Thank you so very much, na nä twacokia ngatho nä tondå wa kiugo kä u na kiugo kä a hinya må no. Na thank you so very much, muthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ. Thaa 12 ĩtigarĩtie ndagĩka 8, na ngacokia ngatho mũno nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno ũkoragwo kũrĩa Naikuru wĩtagwo George Kagima mena nyina wa Wangari. Ngai amũrathimage mũno. Daddy, we love you so much, ona nĩ tondũ wa support yanyu ĩrĩa mũkoragwo mũtũhete, na mũgĩthiĩ na mbere gũtherema na mũthiĩ na mbere kwambarario nĩ Ngai makĩria, na mũthenya wanyu mwagĩrĩre na mũkorwo Ngai amũhandĩte. Mũndũ gwĩtwo Dama wa Dama Mobile Spares, thank you so very much, my sister, na nĩ wanyonirie wĩra na wanakorwo ho, and I salute you this wonderful morning. Mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Ruthuri na Sami wa Karura ka Mũnyaka, onawe rathimo mũno. Wagaconi aranjĩra kũrĩa Kenyatta Road, they are well represented. Kabisa, na no tũragĩthiĩ wega na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Irima rĩrĩa ũngĩkorwo ũgwĩte, nduma-inĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, mathĩna marĩa ũngĩkorwo makũiga marĩ cianda-inĩ ciaku, Ngai arakwĩra, "I know the plans I have for you." Nĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩnayo igũrũ rĩaku. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store. Na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera, na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Nĩ atĩa kuona na nĩ atĩa kũigua, maitho makwa nĩ meyonio irio, matũ makwa makaigua maũndũ marĩa Mwathani witũ ekire andũ ake. Kũigua mwena ũrĩa ndũnokugĩrĩrio, kuona mwena ũrĩa nĩ ihembe ũrwo, ma nĩguo kuona na nĩguo kũigua wega wa Ngai ũkinyĩire andũ ake. Ngai nĩehereirie andũ ake thoni, wĩingĩ-inĩ wa andũ akamateithia. We nĩagirĩtie monanĩrĩrio, ona akagiria mathekererwo. Kũigua mwena ũrĩa ndũnokugĩrĩrio, kuona mwena ũrĩa nĩ ihembe ũrwo, ma nĩguo kuona na nĩguo kũigua wega wa Ngai. Oh yes, oh yes, etagwo DJ Preacher agĩtũrehera mũtukanio wa nyĩmbo cia endwa aitũ me mwena wa diaspora. Nĩ Wednesday ya Diaspora Mix moko-inĩ ma DJ Preacher. Na by the way, DJ Preacher, nĩ watũma nginya njigue nyĩmbo itarĩ ndaigua. Wow. Ndĩraigua nyĩmbo ingĩ haha niĩ ona ndirĩ ndacigua. Andũ arĩa me kũrĩa rĩ, number one, ngenda kuga nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa platform ĩyo ya Kameme. Very true. Tondũ nĩ megwĩtĩkĩrĩka Kenya. Ĩma nĩguo. Na nĩũĩ gũtirĩ handũ hangĩ nyĩmbo cia diaspora cihũragwo Ma nĩguo. kana andũ arĩa makoragwo marĩ atambũre. So nĩ twaingĩra history-inĩ. Nĩ twaingĩra history-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ ceceni ĩngĩ ĩrĩa yatambũra aini a diaspora kabisa, na tũkamenya mainaga atĩa na nĩkĩ mekaga. Yes, so tũgagĩcokia ngatho Kabisa. Na ngeithie mũndũ gwĩtwo Virginia Mũrĩmi. Nĩ ndona pastor wĩ kũrĩa ũguo mwena wa USA wĩtagwo Zipora. Onake kĩrathimwo mũno. Jenga Steve twathomaga nake primary school, nĩ ndamuona nake thĩinĩ mũno. Ndona mũndũ wa kwĩra ngũgeithie etagwo Maria wa kanitha gwitũ. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Kezia, ngwĩciria kaũndũ karĩa anyita mũno nĩ ka nĩ thiĩ nyenjwo. Oh. Peter mũnene Wĩna onake wĩ mũrĩhĩre. ĩĩ nĩ auga tuned mũno Yes. all the way from USA. Na mũndũ wothe tũtagũkorwo tũgĩthoma rĩ, ithe ti kwambia twambia. Twakĩambĩrĩria na Wednesday tũgakorwo twĩ gũkũ. Yes. Thank you so very much. Etagwo DJ Preacher, na no wega ũngĩkĩenda kwaranĩria na DJ Preacher, namba ya thimũ nĩ 0702 876 820, kana mũndũ aingĩre harĩa ũguo Facebook page, wandĩke tu DJ Preacher, waingĩra hau namba yakwa no kũmĩkora hau. Mambo inakuwa sawa kabisa, na ngorwo ngĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ atĩ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video ĩrĩa wendete o kũrĩa guothe ũrĩ, nĩ tondũ kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free, na K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ĩronania news, sports na entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store kana thĩinĩ wa App Store yaku. Njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo nyitanĩire hamwe nani niĩ na Karanja wa digital ũrĩa watũteithĩrĩria gũkorwo agĩtũmemerekeria mwena ũcio wa nenda-inĩ cia kĩrĩu. God bless you so much, na thank you so very much, Bishop, na Ngai athiĩ na mbere gũkwambararia Karibu sana. Na gũkũhingũrĩra njĩra makĩria cia gũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Rĩu niĩ ndĩrenda kwamba kumagara nĩgetha gĩtĩ gĩkĩ ngorwo ngĩtigĩra mũthuri hete gĩtĩo mũno ũgwĩtwo Gatonyo wa Mbogua Men na mũndũ ũgwĩtwo Mũthekie Ngei. Asante sana, God bless you so very much. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwerũ mũno rwa Njoroge James rũretwo Nĩ Ũnduĩte. Nyambatĩte kĩrĩma igũrũ kũrĩa kumaga hinya waku, mũgambo waku wĩ hinya mũingĩ ũgĩatũraga mĩtarakwa yothe. Nĩ nyambatĩte kĩrĩma igũrũ kũrĩa kumaga hinya waku, mũgambo waku wĩ hinya mũingĩ ũgĩatũraga mĩtarakwa yothe. Nĩ ũnduĩte, nĩ ũnduĩte, nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Oh yes, I love this song. No rĩu nĩ thinacara cia rũcinĩ gwa Kameme Kayuka.